Ono mwero mwero. One kamuigua niu. Ono mwiri ugi. Gitigo riko daga katigo wa johi. Niko daga muradaga. Reba na mwiri ugi. Jikito mwiri cio ni undu wa gutangwo ni andu. Wekirirwo ri. Sansete ni miaka mingi mithiru. Reba mwiri ugi. Ndio kuwa gedekirwo we nawe. Nani ni murajikira. Tuwatia macio. Ndio mwiri ugi mweru. Mwiri no ukue. Acha, wewe ni utahuthaga. Gitiguo. Ocio wanyu. Ni nyumete gikuini, ni thite gikuini na ngama gikuini. No ri gucoka gikuini ta inyi. Gitiguo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Modo yogo ona mutimi oyo. Ucio waigwa enake. Ni baba. Mama wa baba Jim Kagoni. Amurutire. Ngire nake agioka ikareku. Agira ikaraku mutimi ucio. Wamwiriria mutwe. Nguri ni atiri ayeko muriganite ayo aregete gwethera mutumia niki uyu Jimmy. Na ru ngiciara kana ngirehero mutumia ciara kana ngigatua au. Gara kirikana kwedikanagwo. Etwo baba Jim Kagoni. We atiriri Jimmy aregete gwethera mutumia niki? Acha ne yaweka atiri ndiramuhe ndeto icio. Ndukimuhe? Ni ndeto icio ndiramuhe. Aicio ni citu nake. Andu matiobana matiobana makiguagwo. Mobanagira mite-ini. Ti mite-ini. Ona wewe nake ndo atia kura ukaheana gohoro. Wa mwitaga muri eri mukari okuo. Ngamwira atia? Nduke citike pini ciaku. Thank you. Nitakugeithia we mwiroreri witu. Ni mwiyoko wako ni thite na mbere kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira. Ni Jesau Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Uratamukire mwe kwa imwe kumagia kwa baratha iri rugamirwo ni Promito Limited na CEO wa thini wa gikaro giki. Na twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ore twanite hamwe na ithui na njira ya gu-subscribe na njira ya gu-share na njira ya gu-comment. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa gukorwo tutwanite hamwe na njira njega. Ithuothe oro uguo tuikarite tukorwo twi ma customer a Promito. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria mutuonagia. Nitumuonete uria Promito marutaga wira na tugakena muno tondu maundu mothe mathiite na boko makiagirira. Na tondu CEO wa Promito ya gikaro giki na ni mundu mugima ni ekwiyaria. Tugeithie Jivi we uretha ndiratumia. We haura ri urenda mutumia ona Jivi. Togwa kadira. Karito araigire kujitithia. Njukiagwa nake ni atumia. Ake uri guthambia. Kaka ikara atia? Agasa au. Kini sikira koni. Niro ndramea. Yoga ni dhahabu. Tira ndramea. Nĩngwenda kũmũgeithia mũno erorithia tabarĩra na Ngugo wa Karanja o hamwe na customers aitwa Promito kũrĩa guothe mũrĩ.
he mundu ranjiria ati riu ndigwetaga kuria mari nigwenda kumugeithia muno aria mwi guku bururi-ini witu wa Kenya, aria muikaraga kure mwena wa Australia na aria muikaraga kure mwena wa China, Guangzhou, Hong Kong na acio na kuu kungi guothe. Nigwenda kumugeithia andu aria mukoragwo kuria Middle East, andu aria mukoragwo kuria mwena wa Israel, Tel Aviv, Jerusalem yothe, andu aria mukoragwo kuria mwena wa Europe, mabururi mothe ma Europe, andu aria mukoragwo kuria Italy na no mwena wa Europe na America yothe, customers aitu kuma mwena wa Canada, kuria bururi-ini wa Switzerland, Sweden, andu acio othe aria mukoragwo kuu Barbados, customers aitu othe ngwenda gukwira uguo ati kwina Barbados kuria Ireland. Barbados ti haro ngwenda ku Barbados ni kuwi kwanyu ngwenda kumugeithia muno muno makiria. Yes, na ndimurehere ngeithi cia andu aria turutaga nao wira kuria kwa Promito, project managers aitu, architects aitu, engineers aitu, andu aria othe tukorwo tucokaniriire na ndimurehere ngeithi ciao othe. Turi timu nene muno ndimwira maita maingi ati nie ni ngoragwo hetwo kawira karia kanini muno ga guka gutariria uria twikaga na uria turathie na mbere. Ngwenda gucokia ngatho ni tondu andu aria othe maiguite mwito magathi makihingura construction account na aria angi turathie na mbere tukimakagira muno ni tondu wa kuigua kiriro kianyu amwe aria uria mwanekwo guku ringi mundu ni atumaga mbeca ciake ni ciorire ndakeirwo na maundu ma muthemba tocio. By the way, hari rugano ndakuheaga rwa customer umwe witu ndakwirire nyumba yake yambiriirie gwakwo I think 2009 yakitwo 2009 igiakwo 2011 akithirio ni andu 5 kana 5 riu nginyagia haria arerirwo horo wa Promito aroka last year I think kindu mweri-ini wa 10 aroka last year o yako yakagwo kanyamu kathingoro uguo. Riu ni ngwenda mundu gwitwo Kahari ni akumonia nyumba iyo ni kuingirwo na ni nyumba ya gukomborithia. So eventually tondu ni araiguaga ari na kiha muno ndakwiririo ria athinitio kuma 2009 ni miaka igana hindo ni ndakirio secondary 2009. So you can imagine turario horo wa miaka ta 15 riu last year riria rerirwo horo witu arero kure ndu metagwo Promito ABCD na kigiothe riu ona ndahuraga thimu tariu nie ndari account manager wake twina mwana ke ungi gwitwo one of our project managers witagwo Innocent. Riu ndahuraga thimu he hindi aratumite murata wake athia murorere nyumba iyo uri hana arakore thiete muno makiria. Riu ni kuingirwo iraingirwo ni ona undu ona tigo ucio the most amazing part ri tauni takiriga kuinuka mucieni na no gurathie na mbere no kurakwo ona ndwenda kumenya uria aso ucio ti wira wakwa ndwenda kumenya uria gurathie nike tugiane na njuki na kure tondu kure ndu moragia kana twikaga finishes mundu ambiriirie gwaka mwako ukiremerera kana ni twikaga finishes na yes ino ni demonstration njega ati ni turikagiriria ni twikaga finishes no ko waremereirwo mbeca igithira tondu rimwe mwako ni uthiaga ugacenjia mbeca ku gatagati-ini kana ringi ona haroregagira mbeca ciaku cikaga riu karigwo uria ugwika. Riu ithu turathie na mbere na kuririkania oria tugaga miaka nenda miaka rudi oria turatugite mundu utakite ni mundu urenda we nuku ndwendaga no kuriwe we ndwendaga tondu ithuĩ no gutuhurira thimu andu aria monete kuri andu maugaga matire mona nyumba kuri riu macionete makahuna ino ni nyingi guku na kure kungi na tugeragia gukwehereria murigo ucio wa riri we ndugatuike ndukagiike ni maundu megie ma mbeca na ndukagiike ni maundu megie ma project ureke ithuĩ tugiane na mathina macio mothe tugiane na kagoto ni karehirwo utuku tugiane na thimiti mafundi tugiane na maundu macio mangi twire nie mungihota kukahe nyumba iyo ri ni tuko tuhuthitie wega ningi urakiheo miaka 7 ya kurihaga urihage ukahora riu ngiko mbeca gucokaniriria nikuo kurari na thina ri ndiakihutha muno na imagine nginyagia kindu ta perimeter wall ni turakuhe nginyagia ta mieri 6 urihage o pore even a perimeter wall boundary wall atiri we kwa ukorwo wirigite gwaku ri ni kwenda tondu riu ri boundary wall na mbeca irio rerwo ri urabatara kuruta 30% icio ingi tuthie tukuirigeire noguo niguo turakageria guteithĩrĩria nigetha mundu wothe egire hake. Ningi uhoro wagi wa gugia kari na wa kugia mucii waku ri ni one of the basic needs. Shelter tika undu ngiigwo utaiganirite
ni ukuona to uyu uri arakomaga handu horu uyu araturitia hihinyanite na andu akio uyu aturite akomete giti-ini by the way mera gihoro wa master horu ke muthige riu ri na mundu gwitwo Ciamani ri ni arigia kiro kuria Ngong'u akiendaga kana Rungai mwena ucio kundu kwe tumite ndirikitie gwakirwo hariga twambe turikie urauga turikie gwake twarikie tucoke kuri acha ubwo nyino gucoka na maundu na thutha don't kubiu kugwacha kore turakiuga twake State House tuti kigaga tumatwike ugu tutigona nginya gya kura kugwacha ne muraibu State House ya Barathe gukorwo iriko tugaturikie na ku State House ya Barathe gukorwo Ciamani no nginya gikare State House ya Barathe acha ukwa twekire atiri ukwa twathondekire kaire mwiro Matthew 25 urera uga kindu no nginya ugituka ndungata yakio ukienda kindu no nginya ugituka ndungata yakio Matthew ki ngona ithano merogana na itha kindu maka utuka ste ndungata yakio nero ndungata master ndungota gutuika ukienda kindu no utuke ndungata yakio ndurenda kindu akorwo ari ngombe ya kindu kiriku ndungihota gutungatira Ngai no tungatire utonga ini no nginya wende umwonya na ri uri ungi ini ati ndungi riu ngukenda ukiuga atiri utarahutia bukiha ni mwe mukiha yo eri ngwenda ukianji mundu wina kiea mundu wina mugunda mundu renda gwakirwo please ne tuhingurite mirango itu nigetha tuguteithiriria kuruta wira ucio ni njui ni muonete mawira maitu kundu gutiganite kundu kuingi kuria andu moragia kana mwaka goro Nairobi ni mukionete kundu kungi makionete Limuru ni makionete Nanyuki ni makionete Naivasha ni makionete kuria kuothe tumonagia ona na guku kunene kwa Kiruguya kuria hakuhi Kamba-ini andu monete kundu kuingi kuria twakaga please angikorwo wina kiea giaku na ni ukwenda gwakirwo etikira kwihoka kwira Promito makurutire wira ucio na ndurendwo mbeca ciothe tugukwira wethe 30% icio ingi na o uria ikaraga ukimeraga hingura construction account ona icio 30% hingura construction account gwira gicunji kinene kia andu aria twakagira matiegire 30% muthenya umwe ni kuikara magikagira magikagira gwikio gwakigia commitment na tondu ni utumagirwo statement yaku ukagwa riu ikinyite ha riu gacoka ukigona ugicagura nyu na kuri andu angiona ogi ningi nyora mari ogi muno makiria ahingura construction account iyo ri wiona ndatuite pio ni kiarenda gwaka no ni arenda kwamba kugia na ati ndi very sure ni ndraka agacokaniriria kahinda kanene agacokaniriria kanyamu karia kota gucokaniria acoka akauga ndenda nyumba ino ndenda murore guka mbeca cigana nyumba iyo wona yoka wamenya niki riu ugathima mbeca ciaku neno 30% ukona ithora ringi ni urihite ugakiria ugakirakiriria kidogo so iyo ni quite possible kuredu na he mundu raugaga eraga jimia gwete pass interest yao ikoragwo interest rate itu ikoragwo 1% per month 1% per month iyo ni takuwa ni 12% per annum 1% hari mbeca iria tugukombithitie cia 70% neyo ni ngombo ithi muno mabengi marakombithia na mbeca cigana currently 20 something 21 19 nikuo mabengi mari so mabengi na mari goro muno no igwa na master ni aramenya ni goro muno ni muri na raithi ni mbeca ciena raithi na riu ndurakihanyukio muno ni ta gucokia ngatho manegere namba ya Promito no iria namba ya Promito no iria namba ni 0729 506 506 0729 506 506 namba yo na ni ujitekeria gwete uguo ri ungimihura uigue teri engaged kuri andu aria mangikoma kiaria ri especially andu aria muikaraga mabururi ma nja ri namba yo ukihura ciumagira ciendamba digits very different uguo ndungihota kuhurirwo ringi no ungiigua busy ri wandike ka message uge njitagwo Jimmy wandike WhatsApp na namba yaku ri ni ugucokerio thimu yo tondu kuri andu twendaga ningi gucokeria thimu tukarigo tukumahurira ati na namba iria yumire mwena uyu ti namba tungihota gutrace ore tungikate uguo no na still no wandike message thini wa WhatsApp ona namba-ini oro uyu aikorwo hindu kwenda kuhura no wandike ka message WhatsApp ni ukagia mundu ga gucokeria thimu the following day at the same time aria mwendete kwandika email citu ni info@promito limited yandikagwo LTD info@promito limited ni ltd.com ona ni no unyandikire email directly no wandike jkagoni
jkagoni@promitolimited.com jkagoni@promitolimited.com ona ni unginyandikira still ni gukinya no ungiandika yo ya info ni kuguthukirwo na ihenya muno tondu riu ni ngigacithoma twi guku baratha mundu utangiandikira ni bunda ndingikinya ona ndare email tungikarikania guku na manjuki tuthie site tugethe material na maira macio mangi you are right ngeithita na riganirwo ni njiritwo ndimugeithie muno na andu ni makenete muno ni kuona baratha ithakarite na 3 piece ndiye kana hiya gaturikagira nguo njiru tondu ona tutwirikagira ironeka tari uniform iga 3 piece gatukara ino ni ria njeru no kihinge haha uyu ndari kuo uyu ndari kuo Thiĩte kũrĩa ni agutuhe kuria ri gutura kuria no uyu ni ngwenda kumuhoera tubebe ni kwita kana mumuhe bebe mikimbo ni tatu agure ni kugura Kadina ugo kugura ugire atia ugire atia we chairman ni urageithirio muno ni Mr and Mrs ukatugira rucio ni mukimuhe bebe ndina thina orio kuona bebe ndukigura mukebe ni magana meri acha gutikugura wena ni cia makima kuno mati wamura tabe mutene ndangeta kwa bata ndari kindu ndungihota kugura bebe we chairman ari indo muno mundu ina thuti ya 3 piece ri ngukwiraga andu ni marakenire muno ni kuona baratha mena 3 piece na marauga finally chairman ni akiraga theini karia turaga erireirie ni njiritwo ndimugeithie muno ni mama George mama George na njira no akuria kwanyu ajira aciarirwo mwena wa Kemende gwi kundu tumwakagira nyanjirie ndimugeithie muno na ni akenire ni kuona baratha ihumbite uguo ageithirio muno ni mundu gwitwo Mr and Mrs George Mungai makaraga kure bururi-ini wa America nao ni mendete baratha muno mutumia wake ni endete mundu gwitwo Kamuigwa muno Kamuigwa ni urageithirio mutumia wa Mr Mungai no ageithika ukumwira atia Ramana gaidine ni ndanyita gaidine ndugikare wega witiranĩtie ta chairman tiwe bikire ndanyita no anyita ngeithi kai matu maku maikaraga ate nigetha wigu na wena matemo nake ni mundu ta ndio matu mana thina mezi nani matu maku wake kuita matu yega mezi na gitubu ma gutware thibitari ugo maundu mothe mena thina matu maita mera mandu amatigothaka matu marehaga thina mundu agikura taru makene manyu matingire no maituri makwa kuma tene mezi ni ukuhe mundu nigetha uigue no nginyanirire kwanira mena thina riu atiri githia turakuria kinyata ni undu wamo na maitho ngiro kumana thina ni wikagira macicio aca ndikagira macio aca ndigikira nigetha ukihota kwa ndakiri miaka kuma 78 ndaruta ni miaka kuzodi ucio gathira wamo wa maitho itho ni kirete ni riu macio riu ni mahonu hindi no Jimmy mena thina ona gari ni kunyara ringi na tumakirwo gari ni gutumirwo na aya kedeke muhe ngeithi na ni wageithirio ni Mr Kirago Mono me gari batikina uru hindi yo guthi gutheco cindano ya vitamin kuria Murang'a ndukurora maithe makira ndikimurwaru wena mundu uyu kamura cyago cindano gukirwara ya vitamin cio na vitamin mwana cyago ni gukirwara wina vitamin ya kuigana ciothe mwana cyago ni gukirwara cia mundu thesa neri arauga wathiete guthecwo arauga wakire muruhindi aya murwaru wena arauga ni wathiete guthecwo ni wakira gukati we murwaru na no athecirwo ni wakira guthecwo cio cindano icio ni muthimu ni thina uguo na master ni ari efatara guthecwo iyo cindano ora ciria mundu tuamenya aya ngekurehere ngeithi ingi ni cire uri ngihuti etagwo atia Othaya Othaya ndi miwi Othaya Hospital Othaya Referral Hospital gitu turomiro na miaka 700 mekite atia miaka 700 igwa matingi ma Bible miaka 700 ireka atia ti uguo gogo komaku ni urakomete ni ndauga atire thikireria na miaka 68 mundu ora citire ifoko 700 na tuva guku ko haigua ya rito ngito ngirwo gwikate riu ni ko ndaumire no anyita wahurirwo ifoko igua yo ndangimenya no ngirikira mukathiaga master mera makathiaga agithomithio nigetha akirutwo guoya
Kiri mwe mukathiaga. Ati mĩaka igana Niti, nĩ wanyita. watũraga Aya, nĩ kũrutwo guoya nĩtukue nĩ mĩaka 40. Na ngakũra ona sancite na mwĩrĩ ũcio nĩ mwĩrĩ ũngĩ ndakuire. atĩa Ai, mwĩrĩ ũcio ndĩnaguo nĩ mwĩrĩ ũngĩ ndwa gũtangagwo na rũguo mũrathumbũra. Na ndũraigua. we wĩna mwĩrĩ ũngĩ Yeni, ũyũ nĩ mwĩrĩ mwerũ ũyũ nĩ mwĩrĩ mwerũ. Maũndũ macio mũtiraigua. rĩu tika mũigua ũrĩa ũrarĩ ho Ũũ nĩ kamũigua niu. Ũyũ nĩ mwĩrĩ ũngĩ. Na tũtige atĩ ũguo nĩ tũragũtanga. Ti ũguo, mwĩrĩ ũcio njikĩte atĩ ti ũguo. Mwĩrĩ ũcio njikĩtwo ĩrĩ kũ nĩ kũndanga tondũ mũtiraigua. Gĩtigo nĩ kũndanga, gatigo wa njohi. Nĩ kũndanga mũrandanga. Na mbere na mwĩrĩ ũngĩ, njikĩtwo mwĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũtangwo nĩ andũ. wekĩrirwo rĩ Sancete nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ndĩrona nĩ mwĩrĩ ũngĩ, tiga kuga ngĩndekirwo we nawe, na nĩ mũranjĩkĩra. Tũtigangia macio, nĩ ndĩra mwĩrĩ ũngĩ mwerũ. Mwĩrĩ ũyũ no ũkue. Aca, ũyũ nĩ mwĩrĩ ũtabuthaga. Gĩtiguo. Ũcio wanyu. Niĩ nyumĩte gĩkuũ-inĩ, nĩthiĩte gĩkuũ-inĩ na ngoma gĩkuũ-inĩ. No rĩu gũcoka gĩkuũ-inĩ ta inyuĩ. Gĩtiguo. Ũyũ nĩ mwĩrĩ ũngĩ mwerũ. Niĩ nyumĩte kũu. atĩa Nini, na ngĩmũria atĩrĩrĩ tũcoke Bible-inĩ. kũhoya ũhoro Mbotige we nawe kũhoya we. Otara cio nĩ tugatĩrĩrĩ. Ngai nũ. Nĩ roho mũthingu ma, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ũndũ ndwendaga itherũ nĩ rĩũru mũno. Itherũ tiego na hanini. Andũ menye ndithekaga na ndirĩ itherũ. Ndũthekaga nĩkĩ? Ti ũguo, we nĩ wanyita tondũ itherũ tiriega nĩ rĩũru mũno itherũ. Master, ona maigua tũkirĩtio ũguo. Ngai nĩ roho mũthingu ma. Ti itherũ, igua. Rĩu gũtukania ũhoro wa Ngai na kĩrĩa. Ngai nĩ roho mũthingu ma, niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ngakinyanĩria ũru nginya rũciaro rũrũ rwaka na master. Mathomere ũhoro wa Bible ũrauga itherũ ti rĩega. Itherũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno na rĩũraga nyũngũ. Itherũ ti rĩega wa njohi mũno mũigua. Koguo we ndũngĩkua. Gwĩkwa nĩ muoyo ũngĩ. rĩu master nĩ ahetwo mwĩrĩ mwerũ Otige. Ona uhano utakwĩte na gacoka maita merĩ. nginyagia ũyũ Ona gĩtiatho gũna nyũkwa nĩ maita mana. ngũgĩ nake Onake rugo nake nĩ muoyo ũngĩ naguo mwerũ. Niĩ no ngue. Ti ũguo ũkĩrĩ na classic we ndũrĩ inyuĩ mũtirĩ ho we nĩ tagwo classic ndĩramenya ũrĩa ũhana we nĩ classic. njũkĩ Ũyũ nĩ classic. Ũrĩa no wakue njũkĩ no wakue. Nĩ wanyita. ũyũ nĩ atigĩtie kũhe mwĩrĩ mwerũ Rĩu raitĩrwo wĩra hana na andũ magwĩtwo ũrĩa rĩ. Hau gwĩtwo barĩa mũrũ wakwa gwĩtwo mũturi wa thira rĩ. Mũturi rĩ. Ndiumĩte rĩu na ngama gĩkuũ-inĩ na ngacoka ũyũ nĩ muoyo ũngĩ mwerũ. Nĩwaigua macio nĩ mahĩtia marĩa mwĩkaga mahĩtia ma mũndũ. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũka ndakindagĩria. Aikaraga gĩcangacangacaga na matukũ make no manini 70. rĩu aciarĩtwo nĩ mũndũ mũka Ĩni, mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka. Angĩkorwo thaa ici wĩna mĩaka 68 na gwatuĩka ikara mĩaka 70 ti ũkiuga ũtigĩtie ĩrĩ. Ndu, aca, nyigo waku. Rĩu nĩ mĩaka 70 nĩ nayo. Rĩu nĩ mĩaka 70 nĩ nayo. Ũkĩna 68. Ĩrĩkũ? Nĩ 68 no guo. Ngai arĩ kuo mbere ya thĩ ĩno ĩtanombwo. Okĩambĩrĩria Aikaraga kũ Ngai thĩ ĩtanombwo. Ibuku kĩna ndũthomerwo nĩ master. Ĩhĩ we twĩre we nĩ ũratwĩra. Ngai aikaraga kũ njũkĩ. Ngai aikaraga kũ thĩ ĩtanombwo. Okĩambĩrĩria mathomera marigi ibuku rĩu. Ciama wa gĩtarani. Ĩhĩ we tũtarĩ Ngai aikaraga kũ thĩ ĩtanombwo. Ngai aikaraga kũ thĩ ĩtanombwo. Ngai rĩu kũrĩa thagĩkara ikae ona rĩera igũrũ. Ti kũrĩa thagĩkara aikaraga kũrĩ kiu nĩkĩo kĩũria. Thĩ ĩtanombwo. Na ikae rĩera igũrũ atĩ nĩ mũnene wa thĩ yothe. Wanyita na ikae rĩera igũrũ na ikae nginya harĩ ona ndũmenye. Kũu aikaraga thĩinĩ wakwa thĩ ĩtanombwo. Na ikae rĩera igũrũ. Rĩera-inĩ.
Ta ndege. Kugarera iguru. Ndege ndege ni ko ile. Ndege ndege ni ko ile. Ngai. Ngire tari Bible karo. Nayo thi. Ndege. Eka kwa ngugi. Ndege. Ndege ni ikarera iguru. Tigarera ini tathoma. Ni namba hii. Wiritwo ibuku ria ngawiritwo ndukongerera kiugo ka ukuhe kana ukarakare uria ibuku riu riandikire. Ngai ni wa mindi na. No ongerera. No wongere. Ni wa mindi. Tukongera tukoiga atia. We master ni urero ni urongerera kirikaniro. Horere master. Ndari uria atari. Yari kimumungu. Which is very true. Ni wiyandikitwo kiambiriria. Yari kimumungu. Mungu. Ngai agĩgĩthima maũndũ macio kana kwĩna gĩgĩkĩrwo riũa gwĩkĩrwo maũndũ ta macio. Mũndũ Ngai ombire kĩ mũthenya wa mbere. Ngai. Ndũgĩthoma ibuku na ibuku kĩna nĩ ũhetwo ibuku. No nginya ũkanjũragia kĩrĩa na bata. Ndarathi kanitha. Ngĩra gũthiĩ kũrĩa gũkũ kũrĩa na panene ũgũthoma na gũthomerwo. We tu ũrĩthomagira. Aca ni tinde ni mugathoma katigwo marigi na nera kũrĩa gũthoma mũkana gũthoma nĩ ibuku rĩu nĩ ibuku rĩu. Tamurutire kirikaniro kiria giaku athome ari. Mbura rĩreheo thimũ yakwa nĩgetha hingũre. Atuthomere rĩ. Tigo na hanini. No hihi we take tombe tucokerio kĩũria haha. Nĩ tumĩte andũ anini tũrĩ andũ akũrũ na maigua tũkiuga. No tũragĩthoma Biblia na gĩthomo nginya nĩ andũ akũrũ. Aca mũkongera tari theru. Kiugo kiugo kĩa Ngai theru. Kiugo kĩa Ngai kĩbatiĩ kũheo gĩtĩo. Karagwo maita merĩ. Ingĩtigwo master. Nĩ ũraigua. Kũrĩ mĩaka ya BC na AD. Before Christ. Ĩyo nĩyo BC. No AD nĩ aruta Christ. Uguo mumenye ati miaka ni AD kamaanisha atia? Acoka thutha aboiga wĩtiranie master. We no ũrari ũgacoka ũkĩhĩngĩca. Waiga BC nĩ before na kene mũkũrũ kamũrũngaga. Kamũrũnga. Akĩrĩ na mwĩrĩ mwerũ. Kamũrũnga. Before waiga B before Christ. Nayo D AD waiga nĩ abuta Christ. D no ĩraika hau ĩrĩkĩreka hau ũguo AD ĩyo. Abuta the death of Christ. Dear mini daddy. Etagwo Anno Domino. Oro wa Ngai gũtigatũigĩrĩrie tondũ akorwo nĩ kũtũtera gũtafuta. Muhammad aciarĩ. Keke tũthome kĩrĩkanĩro rĩ. Waiga tũthome Genesis 1. Tamũnengere tũthomere tamũhingũrĩre kĩrĩa? Kĩambĩrĩria athome. Thoma ĩno kĩambĩrĩria 1. Ĩno. Thoma. Akĩrwo ũrahunjia. Kethome arĩ niĩ. Haya tũrathoma thĩinĩ ibuku rĩa Genesis mũhari wa mbere. Rũgano rwa kũmbwo kwa indo ciothe. O kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ. Maĩ marĩ maingĩ mena ndihũ mahumbĩrĩte kũndũ guothe. Nayo nduma yarĩ kũndũ guothe, nake Roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ rĩa maĩ macio. Nĩaterauga. Nĩata ngugĩte. Ũkugĩte atĩa? Oguo ndauga gĩtũguo. Atĩa? Oguo wathoma gĩtuo ngũkwĩraga. Yarĩ kĩmumu. Gĩtuo na tauga. Tiga ikiria gũtuĩka toma. Na nduma yarĩ oku. Atĩ no mũhaka ũnengerwo kĩrĩa. Na kĩroho. No nginya wetirie kũndũ kũrĩa ndũkũigua rĩa maĩ. Ndĩrakũra niĩ. Thiĩ mbere. No nginya wetirie macini. Thiĩ mbere. Thiĩ mbere. No nginya wetirie. Ĩyo tũrahunjĩrio tũkĩraganagia. Arĩke thira mbere. Mwaru nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe na ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Nake Ngai akĩona atĩ ũtheri warĩ mwega, akĩgayania ũtheri na nduma. Arabu tuko na mũthenya. Nginyie hau. Iyaga we. Karathiange. Ũtheri akĩwĩta mũthenya, nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũkĩgĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere. Mũthenya wa mbere Ngai ombire kĩ? Na ũtheri. Njũkĩ. Cia kũndururia kũu. Reke nyambe njũrie njũkĩ we basta. Mũthenya wa mbere kũringana na ũguo twathoma Ngai ombire kĩ? Ombire thĩ. Ona nĩ hĩndĩ mwĩra-inĩ. Ũrĩa ũtanahia. Maĩtagwo nĩ ararũgamĩrĩra ũndũ ũcio. We tondũ twathoma tuiga Ngai ombire kĩ? Niĩ njũ. Amba ũreke basta ũrĩa acokire. We ndũgũ gũcokia eka atĩ. Marigũ. Ngai ombire kĩ mũthenya wa mbere?
Atobire thi. Ni thika niki. Gĩtikĩũrio rori. Geria rĩa kerĩ. Ekajugi atiriri. Tuka akĩũmbire igũrũ. Chairman, Ngai ombire kĩ mũthenya wa mbere? Uguo nawe ndũĩ. Na gĩtũra ndĩmwĩrire, ndiũĩ na ndĩmwĩrire, tũticokaga na thutha tũthiaga na mbere. Tũcoka na thutha ithabu ritũ nĩ rĩana. No ndũkugĩte hau. Nĩ njugire kũu guothe, kaĩ no mũhaka gagwĩka atĩ. Gũtinda hau mũthenya wa mbere tondũ thĩ yarĩ kĩmimungwa na ndĩũĩ ũrĩa atariĩ. Rĩu Ngai ambire akĩũmba thĩ na igũrũ tondũ kwarĩ nduma agĩkĩrwo kĩgayũkania ũtheri na nduma. Nduma ũtheri ũgĩtuĩka mũthenya, nayo nduma ĩgĩtuĩka ũtukũ. Thikũ ya kerĩ akĩũmba kĩ? Thikũ ya kerĩ gũgĩkĩa thiĩ mbere. Waigua atĩa Ngai mũthenya wa mbere Ngai ombire kĩ? Kũrĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ thĩ yarĩ kĩmumungwa, yani ndiahanaga oro ũguo. Akĩũmba kĩ? Akĩũmba ũtheri na akĩũmba nduma. Mbere angete ombire thĩ kana ombire nduma. Chairman ũrerwo wambe ũkire. Yarĩ kĩmumungwa rĩ, ũguo yaiyũire nduma na maĩ. Atĩ na matũ? Na maĩ. Na maĩ? No roho ageraga igũrũ rĩa maĩ marĩkũ? Macio. Na nĩ Ngai nĩrĩo ateithũranire gũkĩgĩa ũtheri na gũkĩgĩa nduma. Ũtheri ũgĩtuĩka atĩ ũtheri ũgĩtuĩka mũthenya, naguo ũtukũ ũgĩtuĩka ũtukũ, gũkĩroka gũkĩa. Noguo orio rĩngĩ rĩu nĩ ũkũhũrwo baĩni. Nĩ ũguo. We kũringana nake rĩ, ũtheri na nduma nĩkĩ kĩombirwo mbere? Yombirwo ũtheri agĩcoka akĩũmba nduma. Na nĩkĩo kũrona atĩrĩrĩ, rĩu twerekeire nĩ gũgũcoka kũgĩe nduma. Akĩũmba nduma atĩa? Mwakũhĩngĩca ta mũrũnge. Nĩkĩ kĩombirwo mbere? Nĩkĩ kĩombirwo mbere? Nduma na ũtheri nĩkĩ gĩkũrũ? Tondũ harĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Ta mũrie ũguo roria cia master. Nduma na ũtheri nĩkĩ gĩkũrũ? Atĩ ũtheri ũtheri to ũgĩtuĩka nĩguo mbete ngũyũ tũthiaga naguo, na nduma no nginya ũtũmĩre toci. Nduma nĩyo ngũrũ. Kĩambĩrĩria Ngai thĩndĩ ũrĩa yatariĩ. The God was hovering all over the agĩtũra kũu rĩera-inĩ. No thĩ ndarĩ nĩ nduma kwarĩ. Ĩni kĩmumungwa. Kĩmumungwa. Akĩona wega nĩ gwĩke atĩa? Akĩgayũkania nduma na ũtheri. Ũguo nduma yarĩ o kuo, ũtheri nĩguo arehie. Ĩni. Ũguo nĩ kĩombire mbere? Nĩ nduma. Nĩ nduma. Nduma yarĩ kuo. Yakĩrĩ o kuo ĩ. Haya. Tũthiĩ mũthenya wa kerĩ. Haya. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Ngai agĩthondeka mũtambũrũko ũcio, akĩamũrania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo gũgĩtuĩka ũguo. Agĩgĩta mũtambũrũko ũcio igũrũ na kuo gũgĩtuka na gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kerĩ. Ombire kĩ mũthenya wake? Njũkĩ. Kũndũ gũkũ ĩ, ingĩhota kũgweta kiugo kĩu gĩaku gĩa igũrũ. Nĩ kũrĩ cianda, nĩ kũrĩ mĩkuru. Yaani mĩkuru. Mĩkuru ĩkũmbĩtwo no Ngai. Na mĩkuru no ndĩrona kũgerera njũĩ.
Igweta. Mekuru we. Ukigera gajui. Ukigera gajui. Eni. Ko obire mekuru muthenya wa keri. Acha etugio guo. Torere. Batisi ciothe ire harĩthĩ. Atiriri ikaturia chairman Kaya Kimani na nderi cukũ cukana na nderi cukũ aremigwa ikana gũtirĩ watho mwerũ master gũtwarithia Ukĩte ũkauma igũrũ tiga ũrĩa mũkwĩrwo mwarirwo tene rĩu nĩ ngari icio ciatũmire mũnini ũraigua Ngai akĩrakara. Haya to macokera No ithuĩ marĩkũ tũrachambua tacokera hau rĩngĩ na nĩ rĩo rĩa mũico niki kĩombirwo muthenya wa keri acokere rita rĩa keri. Haya nĩgetha ũrie ciũria. Haya ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgania maĩ maita merĩ. Ngai agĩthondeka mũtambũrũko ũcio akĩamũrania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo namo marĩa marĩ igũrũ rĩaguo gũgĩtuĩka ũguo. Agĩta mũtambũrũko wa ũcio igũrũ nakuo gũgĩatuka gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo arĩ mũthenya wa keri. Rĩu nĩ kĩombire muthenya wa keri. Chairman. Ngai ombire kĩ mũthenya wa keri? Ombire kĩ? Cokera rĩu nĩ ngũigua ndiuma kũima kũraihu. Njũkĩ. Ngai ombire kĩ mũthenya wa keri? Mũthenya. Aita kũba ũtukũ. Muthenya. Ũgatirĩrĩ. Ũtaka ũgatirĩrĩ. Ĩgũtigĩtukaga. Na tugatira muthenya wacha woka nduma. Na nĩkĩ ekũmbĩte mũthenya wa mbere? Muthenya wa mbere ombire kĩ? Akũmbĩte ũtheri. Acoka omba nduma. Ego mũthenya wa keri. Muthenya wa keri. Muthenya wa keri. Muthenya wa keri. Toto kiugire nĩ ombĩte mĩkuru. Tondũ rĩrĩ ũrakena kwĩna mĩkuru kwa mũndũ ũtua wombĩte. Mĩkuru ta Ngai wa kĩũmbe. Katuria chairman. Ta tutaurĩre gĩkĩrĩkanĩro ha chairman. Gũkũ mama macoko nĩ ũranjũka mũratirĩrĩ. Rĩu nduma ĩyo nĩguo rũbũ twaina tunurauga Ngai akĩmanina na nderi cukũ. Guo gũtuga tũranyita. Kaĩ Ngai acoka kũmanina ndarĩ aramomba. Nĩ mĩtugo ya ngarari ya maũndũ macio matara. Aca ũmenye twĩ thĩinĩ wa Biblia na we nĩ waiga tũhingũre Biblia. Nĩ tuga atirĩrĩ. Muthenya wa keri nĩ kĩ Ngai ombire? Nĩ mwagũcokagĩrĩra mũndũ. Ũria master no nginya akonio. Nĩ kĩ muthenya wa keri Ngai ombire? Wĩruo nĩ nduma na rwĩmbo rũtwaina. Aya master Ngai ombire kĩ? Muthenya wa keri rĩ. Ndikĩria master. Nĩrĩo maĩ merirwo magere njĩra yamo na igũrũ narĩo gũgĩtuĩka maĩ marĩa marĩ rungu magere rungu na marĩa marĩ igũrũ magere igũrũ. Ũguo nĩguo warĩ mũthenya wa keri wa Ngai. Tũthiĩ mũthenya wa gatatũ. Haya ningĩ twĩ mũthenya wa gatatũ. Haya ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe nĩguo kũgĩe na kũndũ gũtarĩ maĩ gũgĩtuĩka ũguo. Kũndũ kũrĩa gũtarĩ maĩ agĩgwĩta thĩ namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akiona atĩ ũguo arĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ thĩ nĩ ĩrute mĩmera ya mĩthemba yothe, mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda mena mbegũ, o mũmera kũringana na mũthemba waguo. Gũgĩtuĩka ũguo. Thĩ ĩkĩruta mĩmera ya mĩthemba yothe nake Ngai akiona ũguo nĩguo arĩ wega. Ningĩ gũgĩtuka na gũcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatatũ. Njũkĩ. Ngai ombire kĩ mũthenya wa gatatũ? Gatatũ ambire maĩ mageraga thĩ. Na maĩ marĩ igũrũ ti njũĩ. Na macio mangĩ ti iria. Iria ĩkũya tũraĩ mbata. Tũtironire iria. Tũtigona no maĩ ona komenda cumbĩ. Na maĩ tũkĩnyua maĩ fresh. Rĩombirwo mũthenya wa kaigana rĩu? Iria rĩa Mombatha. Iria. Iria ngwĩciria anga rĩombirwo thikũ ya kana.
iria rĩo ngiro thura tare mwarimũ ĩ Chairman ndũkĩmũteithia njũkĩ mwarimũ ndathekagĩrĩra mũndũ iria rĩo mbiro thikũ ya kaigana Teithĩrĩrio nĩ aria Njokie. cokie we chairman ĩno ndũngiuga Kama station. haya Thikũ ya gatatũ Ngai akiuga atĩrĩrĩ maĩ nĩ macokanĩrĩre magere njĩra ĩmwe nayo thĩ nyũmũ ĩtigwo ĩrĩ thĩ. Ngai agĩkiuga nĩ kũgĩe mĩmera mũmera na matunda maguo na mĩmera ĩkiumĩra nĩguo ũguo nĩguo kwarĩ na gũgĩtuĩka na gũgĩkĩra. tũthiĩ mũthenya wa kana ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ kũgĩe motheri matu-inĩ igũrũ nĩ kũgĩe na motheri matu-inĩ igũrũ mamũranagie mũthenya na ũtukũ na monanagie mahinda mũthenya ya bata na mĩaka makerĩkanaga marĩ matu-inĩ igũrũ magatũma thĩ kũgĩe ũtheri na gũgĩtuka ũguo. Kwoguo Ngai agĩkĩũmba motheri marĩa mothe motheri marĩa merĩ manene riũa rĩathage mũthenya naguo mweri wathage ũtukũ na agĩthondeka njata agĩkiuga motheri macio matu-inĩ igũrũ nĩkuo matũmage thĩ kũgĩe na ũtheri marage mũthenya na ũtukũ na mamũranagie ũtheri na nduma nake Ngai akĩona ũguo arĩ wega nakuo gũgĩtuka gwĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kana. Ombire kĩrĩ mũthenya wa kana chairman Ngai nĩkĩ ombire mũthenya wa kana Ombire kĩ? Twagĩthomerwo Ndũnaigua. Niĩ ndinaigua no hiya kana wa Kĩmani. Ndũkĩũrie njũkĩ. Ndinaigua. ũrĩa kwathiĩ Ta mũtarĩrie. mũthenya wa kana ta mũteithie ombire akĩũmba riũa na akĩũmba mweri nĩgetha mweri ũkahakanagia kĩ nĩgũkorwo ũkahĩrwo ũkuona ũtukũ ũkona kwĩna mweri kwĩhinga ya mweri wanyita Atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũcokere maũndũ na makugĩte rũkũ nĩ gũcoke mũna thutha. arauga atĩrĩrĩ nĩwe ũtanamenya mũthenya wa kana rĩu njũkĩ nĩgũgũteithia aragũteithia nĩombire mweri na akĩũmba riũa na akĩũmba mweri na akĩũmba nyamũ ciĩtagwo njata wacirora kũrĩa Ũguo no gũcokera o rĩngĩ. nĩnduonaga ũtheri No gũcokera o rĩngĩ. cikoragwo ĩni tarĩu ona irĩ kuo no ndũngĩciona tondũ ũtheri wa riũa nĩ mũnene mũno gũcoka gũkĩgĩa imũrĩ ici ĩni toguo kĩmũrĩ kĩmwe nĩ ũtukũ na nĩkĩo mweri kĩrĩa kĩngĩ mũthenya na nĩkĩo riũa. Tũgĩthiĩ mũthenya wa gatano haya ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ maĩ-inĩ nĩ kũiyũre ciũmbe irĩ muoyo cia mĩthemba mĩingĩ na kuo rĩera-inĩ nĩ kũiyũre nyoni. Koguo Ngai agĩkĩũmba nyamũ iria nene mũno cia iria-inĩ nyamũ ciothe iria cikaraga maĩ-inĩ na mĩthemba yothe ya nyoni nake Ngai akĩona ũguo arĩ wega agĩcirathima ciothe na akĩra ciũmbe ciothe iria cikaraga maĩ-inĩ icianage ciyũrie iria-inĩ nacio nyoni agĩciĩra cingĩhe na kuo gũgĩtuka gũcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatano. Agĩkiuga kĩrĩa nyamũ icio cirĩ maĩ-inĩ thamaki na nyoni nĩguo mũthenya wa gatano ombire. Twakĩnyita nyoni ciombirwo mũthenya wa kaigana wa gatano gĩtũgũma indo icio ndi mũthenya wa gatano karĩkũ nĩ mũthenya wa gatano nĩtumauga gũtakĩrĩ Jumaa gatano nĩ Jumaa kwarĩ nduma Jumaa kinyamũ cia maĩ-inĩ njũkĩ ngĩari na njũkĩ hau njũkĩ nĩ wanyita ũrĩa rwatĩrĩrĩ naigua tiga kũnjokera nĩgũgũteithia aragũteithia gũteithĩrĩria hanini ũrĩa rwatĩrĩrĩ nĩgũraigua na ndĩrataga matũ biũ atĩ nĩ kwagĩire nyamũ ciĩtagwo thamaki nyamũ iria cikaga rũĩ-inĩ niyo andĩ ya kũmaka mũno njiguĩte andũ meciagia atĩ nguru no ĩrĩa ikaraga igũrũ kũrĩ ingĩ cikaraga rũĩ-inĩ nguru
Ĩrĩkũ kũrĩa tũkona nguru maita mera na iguire nguru nĩ maita mau harĩ cia thĩ nyũmũ na nĩ harĩ cia thĩ icikaga maĩ-inĩ nĩ ũndũ ũcio kĩndua nda mũno. Haya, ni muthenya wa mundu tuthi muthenya ningĩ Ngai wa gatandatũ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ thĩ nĩ ĩrute ciũmbe cia mĩthemba yothe mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nene na nini gũgĩtuĩka ũguo. Ngai agĩkĩũmba ciũmbe ciothe o kĩũmbe kũringana na mũthemba wakĩo, nake Ngai akĩona ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbei andũ mahanine na ithuĩ na mena mũhianĩre witũ, maathage thamaki, nyoni, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka iria nene. Koguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take, amombire marĩ mũndũrũme na mũndũ wa nja. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ ciaranai nĩgetha njiara cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria, na inyuĩ mũrĩathaga thamaki na nyoni na nyamũ ciothe cia thĩ. Ũcio mũthenya wa gatandatũ. Gotige mũthenya wa gatandatũ. Kethi na mbere nyamũ ciothe. Nĩndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe ĩrĩa yothe ĩciaraga mbegũ na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage. No rĩrĩ nyamũ ciothe na nyoni ndacihe nyeki na mĩmera ĩrĩa ĩ mathangũ ĩrĩage na gũgĩtuĩka oro ũguo. Nake Ngai agĩcũthĩrĩria indo ciothe iria ombĩte akĩona nĩ njega mũno, na gũgĩtuka ningĩ gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatandatũ. Atiambire kĩ? Agĩthi wa mũgwanja. Abohore we aubire kĩ mũthenya wa gatandatũ? Kore cokagĩrwo na twaigua. Atia? Wa mũgwanja. Ombire kĩ? Mũthenya wa gatandatũ rĩ. Kĩrombire nĩ oyo kĩrombire tũtwĩigui. Nĩkĩo mũcoka na maũndũ. Tũigua kĩra. Mũthenya wa gatandatũ Ngai akĩũmba mũndũ. Na ombire mũndũrũme na mũndũ wa nja, akĩheo hinya wa gwathaga ciũmbe ciothe iria ingĩ ta nyamũ na ciheage marĩtwa. Gũgĩcoka gũgĩtuka na gũgĩkĩa. Nacio nyamũ icio cikĩrwo atĩrĩrĩ ciciarage. Ciciarane. Andũ makĩrwo maciarane maiyũrie thĩ ona nyamũ taguo. Rĩu tondũ maandĩko aya maraiga andũ Mũthenya wa gatandatũ nĩguo ũcio. Tondũ haha kũratuĩka njũkĩtwo rĩu tũciare tũihũrĩte thĩ rĩ, we nĩ ũciarĩte ũkaihũria thĩ? Nĩhĩtĩtie mũno na nja gĩoka gĩciaranĩte ona nja gĩoka gĩtwo guka na ndikwa kuga guo eke ndĩrute mahĩtia. Eke ndĩrute kĩ? Mahĩtia. Chairman. Nĩ mũgwanja. Nĩ aria hake tondũ kanua arĩ nako gake. Nĩ ũrorio kĩũria chairman nĩ njũkĩ haha. Ndekaigĩrĩ gũikora kwa mũndũ nĩ ciringi 200 thiĩ kĩrĩa thiĩ mũgwanja. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ we ugire Biblia yũke. Nĩ tũthome. Akĩrĩ ũrĩa gũtũraga rĩu ikarĩte hono na mĩaka mĩingĩ tũramĩora thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Na kĩũmbe kĩa Ngai. Na inyuĩ. Korwo ũroria atĩrĩ nĩ njũkĩ ka we nĩ ũciarĩte ũkaihũria thĩ. Na rĩarĩ rĩathani. Na rĩathani. We ndũna nĩ ũhĩtĩtie mũno. Kũrĩa gũgũgĩtwo Kenyatta kwa magego rĩ. Ũkane kinya mũtu nĩ gũtũnya 15. Tũcuba tũkerwo ĩno thiũ ikĩkĩra. Icio nĩ thĩ na ndĩramũthomithĩtie haha hĩndĩ. We njũkĩ tarĩria chairman ta mũrie njũkĩ. Tatarĩria watho ũrĩa waheanirwo tondũ ndananyita harĩa we ũkũheragĩra. Ũrĩa rwatĩ chairman. Nĩ ndĩraigua. Ngai nĩ ombire thĩ. Na akĩũmba mũndũ. Na akĩũmba mũndũ. Akĩũmba mũndũ wa nja na mũndũrũme. Na nyamũ. Akiuga indo icio ciothe iciaranage. Na ikĩũmbĩrwo mũciathi. Thikĩrĩria akiuga iciarane. Tondũ ko iciciaranaga tũtigĩkonaga ngui. Tũtigĩkonaga nyamũ cia gĩthaka. Wanyita ũguo gũciarana kũu nĩguo gũtũma nyamũ ndĩrĩ hakiri tawe. No nyamũ ndĩrĩ gũciarana. Atĩ nyamũ nĩ gwĩka atĩa? Gũciarana. Wanyita? Na ndĩrĩ hakiri. Na ndĩrĩ hakiri ta ciaku.
Nĩ tombo nĩ hota kũmenya gũciarana. No githiri. Nĩ menyaga nyamũ nĩ menyaga gũciarana. Ore mwero ena meci. Una ore rwate to ore rwate na tombo. Ore rwate rĩ. Aje ndagweta maundu ma bũrũri. Tondũ na tondũ ũyũ mũndũ ĩ no na hakiri no kĩra nyamũ ĩ ũkerwo ũciarane. Tondũ mũngĩagũciarana mũngĩathwo nĩ athũngũ. Tondũ athũngũ makorwo nĩ moogĩ. Thikĩrĩria. Wewe nĩwe Ngai. Manya radio horo wa kĩrĩkanĩro. Indo icio ciothe rĩ ciarekĩrwo mũndũ aciathage gĩtiguo tiga gũkararigia gũkararijarie nyamũ icio ciothe rĩ mwoga ciombirwo mũndũ aciathage ĩni gĩtiguo rauga ũcio rwa kũruga kuga gũkanĩria nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ ũrerwo atĩ ciamani na ũngire ndagĩka igĩrĩ na no ndĩraigua thikĩrĩria ũngire ndagĩka igĩrĩ korwo nĩ mwagũciarana kuma harĩa thĩ haya ũmbĩirwo andũ ko maticiaranaga nĩtũkuĩte mabũrũri ma Afrika ko maticiaranaga kũrĩa kũngĩrĩ athũngũ tondũ bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ andũ acoka njũkia koiga atĩrĩrĩ ngui ndĩrĩ hakiri nyamũ yothe ndĩrĩ hakiri ta cia mũndũ na nĩ ĩhotaga gũciara nĩ ĩhotaga gũciara ĩna meciria manene maigũrũ kũrũwe agĩgũkĩra nyamũ nĩkĩ karathi tũrĩkĩrĩrie atĩrĩrĩ ĩkamũkĩra atĩa Boy karethi utariri ucoke uthii. Nuna gĩtwarithia nginya ngari. Ira tũrarĩ kũrĩa kĩkũrĩ gatwarithagia ngari. Ndũĩ. Nyamũ icio. Irĩkũ? Kũrĩa tũrarĩ kũrĩa gwĩtwo kĩrĩa. Kũrĩa twate. Jupiter. None nyamũ icio gĩtwarithia ngari. Jupiter. We master nonire. We wathite Jupiter kũ? We nĩ wathie Jupiter. Nĩ twana kũkũra kwa nyamũ none gĩtwarithia ngari nyamũ icio. Kadu ona kanu icio. Ai kĩmwe gĩacio reto ha mbere gathametie kanua. Kĩmuhano. Rĩu arakiwa nĩ tũnyamũ tũu twacoretwo tarĩ mũgithi. We chairman ĩna meciria. Gũtuka nĩ tindauga nĩ biology rauga. Ĩtuka ĩna meciria kũrĩ mũndũ. Ĩna meciria kũrĩ mũndũ nĩ njũgĩ kũrĩ mũndũ. Rĩu njoki arakũria atĩrĩrĩ kana we nĩ ũciaranĩte? Acio horo gũciara kanyũkwa waro wao. Ikarathi abo ikarathi hadi abo ikarathi Hau no amuhota. Abo ikarathi ha cha badi. Abo ikarathi bathie ku. Kawage thi twarĩkĩtie. Oh. Mũndũ akatũnyitĩra tũraria. Icio nĩ tukire nao. Kamau. Sawa. No athie. Na mwana agithie Kamau athi. Ndukĩrĩa atendaga nĩ ngaragu. Rĩu ona tũrĩ Mombatha rĩ. Orĩte nĩgetha bakĩu. Niĩ ndehĩtĩte ngauga ndikuma Mombatha. Ndigathiĩ kũũrio kũrĩa Kamau waiguo rĩ. Tondũ ndamakĩte mũno. Na makaranganĩtio oro atĩa. Njoki akauga atĩrĩrĩ ndinona meri na tũkĩmĩonaga ha augaga no meri ona atĩ oiga atĩa master ndathire kwaria ũrĩa gũtarĩ gũthi kwaria kũ kuga atĩ mũrĩ thutha kũ nĩ kuma nĩ kũrĩ mahanaga atĩa andũ atũheire ũhoro wa igongona igongona rĩu korwo ndiathire mũthĩ ndiũka nĩngĩaragĩrio nĩ ciana icio ũguo nĩ wekire nĩ gũthiĩ no amahatũrire biũ bamĩrĩ yothe nĩ tawe yarorete igũrũ ya my brother ya my sister yothe nginyagia kũrĩa mũtumia ũcio kaiga icanjirũ itongeire cigana ũguo ciũkĩte kũndũ kũu mama tondũ nginya mũtumia wa my brother arĩ kũu na andũ ake we kũ mũndũ nĩ moke mũthikire wega ĩni nginya ngorio andũ akua baratha rĩ marĩ ha ndĩyugithagia atĩrĩrĩ nĩtũrarĩtie Okoka haha marĩ thutha okoka haha nĩ kĩndũ wa kamera ĩrĩa hau nĩ hahĩngĩcania hau hatiũkire ũyũ athiĩ mbio kakwarithĩte cia ruci batĩa
Rĩu master arauga atĩrĩrĩ atĩ mũtiamũtwarire mathiko master Ũcio ndwagĩthire ũndũ ũgũthire kĩndũ agĩthire auga atĩ nĩ angĩaconokire mũno atĩ atarĩ na andũ Rekodi athire. Waregire kũmũtwara mathiko nĩkĩ? Tirio magi yako nĩ oguo. Ithuĩ cia twathire twaciraga nĩkuo tũragĩthiĩ mũicoka tũgĩtuĩka nĩ kũndũ ngũoka na ihenya. Ũguo no ũrĩa mwagaru. Njoki master arauga atĩ ndatwarirwo mathiko. Tiandwarire no harĩa nyamũ-inĩ nĩ mwarĩtie. Wĩka ũndũ ũngiuga. Na rĩu mwarĩtie harĩa gũtuĩka nĩ ta mwakĩndwarire. Nĩtwagũtwarire na mahoya. Ũngiuga atĩa we Njoki? Nĩ kanua komu. Ũcio no wathire tondũ nĩ gwekia. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũtahĩtagia ona okorwo twahĩtirie nĩ atuohere. Hau nĩ mwahĩtirie kĩabi. Maitĩ mũkagera kũrĩ mũndũ ũcio ũgĩthira. We chairman ta konikundi ũhoro wĩgiĩ mathiko mau. Ũcio nĩ wathirire ndũcokagĩrwo rĩgũ. Kuo tũtigane na ũhoro ũcio. Ũcio ũgũthira guo. Mũciĩ ũcio reke ndĩmwĩre waiyũ. Tarĩria master hau ũguo. Waiyũrĩte ageni atheri. Nĩ mũciĩ ndũngĩamuonire area ĩyo. Makoragwo na gũkũ nja-inĩ. Arĩa angĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ. Ngari ciarĩ makĩria igana. Nĩ kwanja ndaroraga ũguo ngauga Ngai. Tau niĩ rĩu last week ndĩrakĩra mathiko ma cousin yakwa na mũtiakĩndwarire. Ndaugĩte. Ĩrĩ ndaigire. Acha ndaugĩte. Ndaigire oro haha ũguo na ndiatwarirwo. No gakwĩyugire. Rĩu kwĩna andũ erĩ matatwarĩtwo mathiko haha. Koguo mũgĩtũrore. Tũtwarei. Maũndũ mothe ndũngĩhota. Tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Kana atĩa chairman? No nginya ndũkuona mũndũ wakwa nĩ mũgemu. Ena kanyamũ ga thĩinĩ. Mwariganĩirwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũtarĩ kuo. Ndakĩrĩ mathiko no ndamwĩrĩte andũ aitũ. Aitũrũti. Atiramini atĩ ndirĩ na apology. Wĩna apology? Nayo. Na nĩkĩ gĩatũmire nginya nyama yakwa njage kũneo. Nyama yake. Andũ aitũ. Kakĩrĩ igongona kaĩ. Kũthana mũndũ wa kũrĩa thakarĩ. Rĩu rĩ tũtigĩgie atĩrĩrĩ tondũ tarĩu chairman arĩ na engĩ rĩ ahetwo mbere rĩ. Chairman ndũkĩhe master ĩmwe atige gwĩcokia. Gũtirĩ nguo cia mũndũ heagwo mũno nĩ cia mũndũ. Tarĩu yaku no ũhe no njĩkĩre nguo yaku. Nguo mathumu mũndũ angĩcokia no njĩkĩre nguo yaku. Ndingĩkĩra ona ndi ya master ndingĩkĩra. No njĩkĩre yakwa na ciũkaga tondũ mũranjĩra kuma Sweden ĩyo nĩ yakwa na ĩkĩtũrĩkĩtũrĩ yakwa. Ndũĩ nĩ aragĩcokia kauga ndarĩ na igoti rĩmwe. Na rĩu we wĩna magoti. Tondũ we wĩna magoti merĩ nginya wĩna ga 3 piece rĩ ndũkĩmũnengereire igũrũ. Mahĩtia manyu no macio matarĩ mega. Rĩu rwego nĩ mũracokana nginya niĩ nguo ndirĩ ona emu ndirĩ nginya nguo. Na nĩ mwambĩrĩria ningĩ maũndũ matena atĩ ndĩmũhe nguo na ndina nguo. Jacket ĩrĩa njerũ ya. Icio kĩrũ gĩatuĩka condom gũtirwo gĩcirĩhora tondũ nĩ kĩrũ tangĩona. Rĩu egũteithĩka atĩ ũyũ. Tondũ nĩ arecokia mũno. Nake ndagĩtũmĩra kahinda make rĩu wanjĩra ndĩmũhe nguo na nyindi na nguo na kwanja thiti nĩ mũnjĩri na ndĩrenda thiti ĩngĩ. Nguo ĩngĩ nĩ ata mwakĩnjĩra. Onake arenda thiti ĩngĩ. Ndĩrenda nguo na twaririe. Tukiuga atĩa? Atĩ Kamũigua arauga ndarĩ na nguo. Kamũigua arauga ndarĩ na nguo Njoki. Ndĩ njaga. Atĩ njaga. Auga nĩ te njaga. Kamũigua. Aboti we nawe. Rĩu nĩ ngwĩre kũgũra ndĩ njaga ndĩna nguo. Mũhe kanya arie taria Njoki. Botige nĩ kwaria ndĩna nguo. Kaka mũtarĩ kanĩ na niĩ ndiganagĩrwo nĩ ũndũ. Ona wanjikire niĩ na ũngĩnjĩka mahĩtia no mĩaka ĩno ngakwĩra. Ũrĩa wanjikire. Nĩ ona wana tũkirĩtwo ndũ tũtirakĩrũa. Ndĩ nacio niĩ. Ndũrĩ. Irĩ ha. Ici ĩno. Ici nĩ njaga ici ti nguo master. Wĩtiguo twari ũhoro wa ma rĩu nĩ kĩrĩ nguo ya gũkĩrĩkwo. Nĩ ya baratha. Nginya nguo ya gũthikana gũciona na mũndũ ya gũgĩconoka. Nĩkĩ? Itakĩ na nguo. Kongĩenda nguo ĩhana atĩa? Tigona nguo ĩngĩhana nginya tondũ ndikĩrĩ gatika kuo ingĩgĩthiĩ nako handũ. Karĩa twathiĩte nako ũthoni wa Wakaritũ. Nĩ njega tiga na ici kũigua na inyuĩ. Kũrĩa njĩra na nĩ nguo ĩtaraingĩra. Ĩka kũnyita. Na ndikũrĩa ciathire. Ũcio nĩ wathire wa nguo.
Wabe mutigo tiga weko rĩu rĩ mwĩkaga atĩrĩrĩ akwa nĩ nguo ta ici twathiĩ kwa thima nĩngũmokaga tũthiĩ na gũkũ na nĩguo tũgũthiaga gwĩka atĩ tarĩu iria ingĩ twagũrĩte kwa Waria mĩbuto tatũ ĩgĩtigarĩte nĩ nguo ndĩratigĩra kũ nĩ nguruguru o ũguo wĩna mĩbuto ta ĩtatũ na ũyũ wa kana nĩ ici kĩrĩ ndakwa ici rĩu kĩrĩ nguo ithe we ũtũrĩte reke tũgũcitũithie na kanua gaku ũratũrĩte ugĩte atĩ nĩ ũkenda thuti na 3 piece ngoro yaku nĩ ĩgakena ũmũthĩ ĩno nĩ thuti tiga kũhenge kũrĩa kũhengeca ndirĩ mwana ũguo gwĩciria Njoke taria ũyũ araiga ndarĩ na nguo Ũngirĩria mũndũ gwĩtwo ciama. Nĩarĩkia ma nĩarĩkia aria. Nĩarĩkia rĩu aria. Niĩ ndĩramaheni Nĩkĩ arie chairman nĩkĩ arie. Nĩ waba botiga kũrigania. Reke ũhoro. Ĩno nĩ wa Njohi wa Ngũrwe na ndina kĩndũ. Nĩ tũraigua ũgũrauga. Botige ĩno nĩ wa Njohi wa Ngũrwe akĩona ndina nguo ndĩ njaga. Ngwĩra ngũ wanjĩra ngĩrwo Reke ngũrie. Chairman. Ndigera gwĩkĩra gakuo kega. Chairman. Wa Njohi. Nigua chairman. Ndigera gwĩkĩra. Terĩkũ ũrauga nguo njega terĩkũ. Chairman. Ndigera gwĩkĩra gakuo. We chairman. Chairman. Aria rĩu Njoki. Nĩ kũhene kandi kũhenania kandi hoke. Nguo cia mũndũ wĩtagwo James Kagoni. Aba James Kagoni. Nguo nĩ njega. Ona gũtuka. Reke ngwĩre. Tũtiarĩ kũrĩa nĩ kĩrũgũya kana nĩkũ? Kĩrũgũya. Tũgĩkĩra mũndũ thuti. Cianyu irĩ igĩrĩ. Mabuto wa gũthiĩ. Cianyu ciarĩ njirũ. Yakwa yarĩ ngũrani. Yarĩ erũ. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ. Reke ngwĩre ngirĩrĩria. Nguo cia Baba James Kagoni ingĩigwo harĩa. No cia ikonia rĩa Ndĩire. Ciganĩre hau. Ũhoro wa ikonia rĩa Ndĩire. Ũguo arauga ena nguo. Nguo yana cio. Ndĩauga ndĩ na nguo na nĩ ũrĩa ndĩ na nguo kana ũranjĩkĩra nguo na ndirĩ. Ndĩauga ndĩ na nguo. Nguo ya ikonia rĩa Ndĩire. Kana maka ngĩkĩra nguo ũkanjĩkĩra nguo nĩguo ngoneka ndĩ Jusufu atĩ ngonekaga atĩ nĩ njĩkĩrĩte thuti atĩ ya kĩrĩa. Atĩrĩrĩ. Maũndũ nĩ thayũ. Nĩwanyitĩra ndĩrauga nĩ kwaria tũraria master horera. Ke tũigue ũhoro master reke tũhe ũhoro master. Reke chairman thitũre. Wĩtiranie wega master ũthikĩrĩrie ho ithuĩ twĩ barana rĩ gũthikĩrĩria tũthikagĩrĩrie ũhoro. Reke chairman thitũre tondũ nĩwe mũthitange. Ndikira nguo no nguo nĩ wanyita. Tarĩu nguo twatwara cukuru ya bociri iria cia kĩarĩ. Iria twĩkana kũrĩ icio to nguo. Chairman ngũnda gũkũria nĩkĩ njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria. Nĩkĩ njĩtĩkĩria nĩ wahe rũtha. Haya twĩndĩ wengĩ tũikarĩte haha rĩ. Waigaga atĩrĩrĩ atĩ we kĩndũ kĩrĩa ũkwenda no gathuti kega kena 3 piece. Gathuti kau nĩko wĩnako mwĩrĩ. Ona nginya kĩratũ ndirĩ. Hĩndĩ maranjĩra atĩ ndĩ na nguo atĩ na nguo ici nĩ cia kĩrĩa. We master mũndũ ũyũ nĩ ena nguo kana ndarĩ. We tondũ nĩ ũkoretwo nginya nguo icio tũkĩheana ũkoretwo wĩ haha rĩ. Ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ chairman. Ingiuga tondũ ndiarĩ ona ndiaheirwo. Ndauga atĩrĩrĩ. Amba ũtige gwĩciria ũhoro waku master tiga kwĩyenda master. Tũiga atĩrĩrĩ tiga kwĩyenda tũiga atĩrĩrĩ. Nguo iria ciothe tũheaga kamũigua we ũkoragwo ikarĩte hau nĩguo. We ũngiuga atĩa? Master nĩ araria. Nĩcio hũrire no kũnjũra kana ciĩguire. Icio kĩrĩ nguo mũgĩtiro mũkĩnjĩrwo nguo na nĩguo ona tangĩgĩkĩra. No njugire atĩrĩrĩ. Ona yoneke nguo ĩkĩrĩ. Botige. Andũ arĩa makoragwo andũ a wendo mwega ikĩrĩria. Nĩ andũ arĩa makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai. Moke mateithie andũ. Na andũ acio makoragwo na ngoro ĩyo. Na matirĩ ũiru. Ũguo andũ aya tũkamaheaga gĩtĩo ona ningĩ oho. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Master. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Chairman arauga atĩrĩrĩ rĩu ndarĩ na nguo. Auge njaga. Nake Njoki aramwĩra atĩrĩrĩ. Nguo ciake cingĩcokanĩrio itingĩihũra ikunia nĩ kũingĩha. Itingĩigana ikunia rĩmwe nĩ kũingĩha. Rĩa Ndĩire.
Haya, njoki hau. Tuithania master wewe wa kihoto. Ketũigwe mũcirithania. Icio nĩ ciake gũtirĩ nguo mũgũrĩire. We, Akoni icio mũtwendia kũrĩa ciũria gĩũthi. Iria cia gĩũthi nĩwe wacokirie. Ngaria ngatiga botiga master na inyu kũhĩngĩcaga. Ngaria ngatuka nguo nĩ ciakwa ngacoka ngekati. Nĩ ngwĩre kũmũkĩngũrĩire. Gitira mwakaga ati no kĩrĩ tũkũgũrĩire ĩno kĩrĩ yake ĩno nĩ mwanjani ya gũthikira ici mũrathi kũhaka kĩra na gũkũ kũhakaga rangi thũkage na nĩ nguo ĩrahũrwo na macini mũhakage rangi gĩtuko kĩrĩa ndĩrakira mũthũkagie nguo njerũ taria mũmĩkĩraga gĩtuko mwaku arũgama njoki handũ hau. mũmĩkĩraga kĩra rangi Nĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ. na no kũrĩa tũrarũa gĩkĩ na ngacoka ngathi na harĩ gakuo mũrakamenya karĩa Simba nĩ ekagĩra gakuo kau karĩa na andũ mandũra ũguo makauga mũndũ ũyũ nĩ wagarũrũki. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũhoro wa kiugo nĩ tũheagwo nguo rĩ, niĩ hau no njĩkĩre raiti nĩ ũhoro wa ma nĩ tũhea na nĩ tũroragwo. No rĩrĩ ũhoro wa nguo kana no ciganĩre mathandũkũ makonia kana itingĩiganĩra ũcio ti waho. Tondũ nguo mũndũ no aheo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ kĩratũ gĩkĩ rĩ, Chairman nĩ arĩ kĩratũ ta gĩkĩ? Ĩni. Gĩkũ. nĩcio ciathire Igũkĩiga. Kĩratũ. Ĩni ati tondũ nĩ kĩamwĩkire iti. kĩndũ kĩa gari tiga gũtinda ũgĩka atĩ kũrũmĩrĩra Nĩ ekirwo nĩ kĩratũ iti. Nĩanjĩrire nĩ kũmũrũma kĩamũrũmaga. Kĩratũ. Tũkiuma kwa Akaritũ. O nĩ gũkũrĩa gĩakũrĩire kĩratũ. Tũkiuma gwa Tũtigĩke atĩrĩrĩ Chairman. Kĩratũ kĩu nĩ tũkĩoe tũgĩcokie. Tũkĩoe tũcokie tũke na kĩnene. Cioneka we nawe na nginya mũrete kĩndũ na kĩndũ itarona na inyuĩ mũta kĩndũ na ndirĩ nakĩo Gĩathire kũ? niĩ ndiũĩ tondũ gakũbia kara kaiyũthi nako nĩ korire rĩ nĩ ngurutire kũ na nĩ korire Gakobia nĩ korire? korire Korĩire kũ? ndiũĩ nĩ kũrĩa twagũkĩũra kana Kawe mũndũ irresponsible. abotigĩra kũrĩa atĩrĩrĩ tondũ ũthiĩ ũgate nĩ kĩndũ ũtarĩ wate Ũyũ ndateaga nguo. no nginya Nguo ta rĩu ĩno nguo ĩngĩgwata yũre na ĩ mwĩrĩ. Ta rĩu ĩno nguo ĩngĩũra atĩa? Ta rĩu rĩrĩ rĩngĩũra atĩa rĩ mwĩrĩ? ona nĩ arutagwo na ciama iria igathiĩ ũgathiĩ njaga ndũngĩmenya ũgathiĩ ũguo ta He ndũthiaga ũtarĩ nguo we. nĩ ũndũ ũtarĩ wathiĩ we nawe Nĩ arĩthiĩ? nĩ ũrĩthiĩ aigua akorwo nĩ kũrĩa mbaca ũgakorwo uma na thega egatuo maĩ egatuagwo maĩ ũgagatuagwo maĩ kana ũgathondekwo twana Rĩu rĩ tũtigĩtumithĩrie Chairman tũmũtumithĩrie afro nĩ atarĩrutaga tondũ nguo ici ingĩ ciothe nĩ ciamũrega. Nĩ kwenda ũkwenda ka afroni. maũndũ macio rĩ Afro nĩ ta iria cia makanika. mũrimũ tũtarenda Aca. Aca we ndũngĩkĩra afroni. macio nĩ maũndũ marimũ marĩa tũtarenda We ũrenda kĩ? ndauga nguo yakwa Ũngĩthiĩ handũ mbarara no maũndũ marimũ tũtikwenda Marĩkũ? Ndũngĩkĩra afroni. Ndũngĩkĩra afro nĩkĩ we? Atarakĩrĩithia. Tũtareka atĩa? na mũndũ agima mũticiana maũndũ marimũ ndareka kama We rũgamai. Tũngĩthiĩ handũ rĩ. Twĩrwo nĩ mũthuri ũrĩkũ ũkũingĩra harĩ athuri rĩ. Akĩmageithia akĩmeraga ũrĩa mokĩte rĩ. Tũthomeirwo gũkũ ĩ. ũndehere gakuo kegwa gatwario gwa gathoni na mũgathiĩ gũthima ũngĩendaga kuo kahana atĩa? toni mũrĩa kũruga maitho makwa marĩ Amba ũhorere. abotige maitho makwa marĩ tina ndirona wa njohi Tũkwenda uga atĩrĩrĩ Chairman. Amba rĩu horera rĩu. Tuge atĩrĩrĩ. Aca kaĩ warakara. ndirakara Ta twĩre atĩrĩrĩ. toni ndirona Ta twĩre atĩrĩrĩ ũkwenda nguo ĩhana atĩa? Tauga ũkwenda nguo ĩhana atĩa? Ta ruga rĩu. Ũkwenda ĩhana atĩa? kaigo nĩ ngwenda gakuga rĩu cikĩrĩ mũna kĩrego na gakuga gũgĩthiĩ kaigo gathoni twathiĩ gũthima kĩ kwa gathoni nĩkĩ twathiĩ gũthima Nguo. Ũngĩenda gathuti. gĩcoka gĩkĩ nĩ kũramũrwara twathiĩ gwĩka atĩa Nĩ kũu twarĩ. wa gathoni twathiĩ gwĩka atĩa Gathoni ũrĩkũ? ũyũ tata wa haha Karithi tũthiĩ gũthima nguo gĩtikũramũrire Njoki arĩho. igua mũndũ ũrenyitithia twathiĩ gwĩka atĩ nguo Nĩ kũramũrire.
Ni morire ni kumbacio gyo ti kumbacio Njoki ugiuga atĩ ũhoro-inĩ ũyũ wothe uruigie guo tondũ rĩu to chairman nĩ atũthomeire ha gũtũthomera atũnegenirie gũtũnegenia rĩ no ti gũkĩrakaru mũrakaru Atere Chairman no ngirĩrie ndagĩka tigana ũranyita maũndũ macio ũndũ mahitia ndingĩciria we oh nenda ucokere ũndũ mũtare Chairman onawe wĩ mũthuri wa kĩama mũtare Chairman eke tũigue mũthuri wa Chairman kĩama nĩke njũke arie kaũndũ ona niĩ mũmbunge igoti mũnene na niĩ nyonaga no rĩrĩ chairman arenda nĩ gũkĩreherwo igoti we Njoki nĩ mũthuri wa kĩama na mbaro na kĩna igua ndĩrauga Chairman mũgathikagĩrĩra mũndũ Chairman girĩrĩria hanini ndagĩka ithatũ athiĩ na mbere ndagĩka ithatũ tu Ndauria atiriri nguo cia mũndũ wĩtagwo Baba James Kagoni najua ambiru na Baba James Kagoni maũndũ marĩa ekĩte nguo ciake ingĩigwo harĩa itingĩigwo ikonia rĩa ndeire nguo ciake iria kũhete nguo iria kũhete kũrĩa kĩrogoya tũtiheirwo thuti ihanaine niĩ ngĩkĩrwo thuti ĩtahana ta cianyu tũkĩheo thuti mũndũ thuti na kagoti ga thĩiniĩ ndĩkĩrĩria Rĩu haha kaũndũ haha mandũ matingĩramenya na ngĩcoka igua kũrĩa kĩrũgũya yuga atĩ niĩ haha ngĩcoka haha rĩngĩ ngĩona video mũtikũmenya ngĩruta nguo icio icoke harĩa nguo icio twahetwo reke ngũrie nguo icio twahetwo ndũrĩ nacio na kũrĩa ingĩohetwo mbere ĩyo mũndũ ainaga kĩrĩa arona mũndũ ainaga kĩrĩa arona kĩu kĩngĩ ũtarakĩona rĩ tũtinye mũtwathĩ na gĩkĩragwo nĩ ũndũ wa tũrũkano wa gĩkoma kĩu kĩngĩ ndarona nĩ tũteheirwo mũndũ wa mũndũ we ti ndũrĩ kĩndũ watũheire we mũndũ wĩtagwo no watũhete tũkĩhũrwo nĩ ikuonania haya ta rĩu Njoki rĩ reke tũtuithanie cira ũyũ Njoki nĩ ũreka kobia ta gaka ndikĩrĩ nĩkĩ gakĩringa ithandũkũ rĩako ithandũkũ master gaka gakuĩ nako ngeha gaku kile gatiorire gitioria kwea kile kioria ndugire sana ũgĩte haya Njoki nĩ ũrĩ kĩratũ ta gĩkĩ kĩrĩho na kĩa master kĩho gĩkĩ kĩha gĩaku nĩ ciaku nĩ ndire kĩha gĩaku ciorire na nguvia yete ciothe nĩ ciaku no menya rĩrĩ nĩ ũcoke thutha ayo no ta mareheire nguo nĩ mũreheire nguo ningĩ ciake to mũreheire ire to mũgũrĩire kwa waria jaketi agĩthambĩra haha na agĩcenjia akiuga nĩ athakara mũno na jaketi na kule kĩrĩa njugĩte mũndũ ũcio mũnete kule kĩrĩa njugĩte mũtinete ciĩkũ kĩrĩa kĩora nĩ kĩora ndirakĩona nĩ gũgĩtĩkĩrwo na ndũna ngĩruta kũ kahe mũndũ ũtuaga gwaku akaiya nguo nĩ ndiũĩ mũthuri nĩ arabatara gwakĩrwo rĩu we no ũgĩire nyũmba njega no akĩirwo nyũmba njega ũragĩte indo ũragĩte indo igwa mocho kona harĩa mũnjoke kahari mũrahe nake go hau na ndĩkĩmera mũche mũrachokona huna nĩ indo icio nĩ mũracoka mũkaiya ure marahũra nyamũ no gũtirĩ to mũrahũra thitima mũkaiya nguo ciakwa ure maruti teno gĩa kũmenya ndawa ĩkũiywo methonge we James gũtirĩ kĩrĩ gũthonga we James we ngũire ngiria ndeka igĩrĩ kande mũro ngija kwa gũcakĩhoro njũri atĩrĩrĩ mũndũ ũgota Baba James Kagoni no mũkĩcoka kũrehe gĩtũmbo gacoka mũgakũrĩa ndakwa ndũ okaga akabunja akaruta nguo ndĩ mũici oya tinyu mũreci ai tie kũrehe kũrehe ucio indo icio iracoka igathi na kũrĩa tirakĩona ta ũkorirwo nĩ ũkĩiyaga ngai akinye ndĩ mũici niĩ amhori nĩ ndĩrona kĩrũ kĩa mũndũ ĩno baratha ya karaga gwakire we akwenda ngĩrara mũndũ ũratũhatĩria ndona nĩ radini ĩtagwo radini tiguo radini aya chairman abotige
wewe kwa joy yesa ona dinga toke kula kidogo kwa sete ndungirara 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 katiguo chairman tutikiugia atiriri wa joy niguo umira tutirarikira maundu macio tutikiugia atiriri muda kare mundu mugimo raigwika tutikiugia atiriri wose sente undu mugimo raigwika maundu matai na bata we ngwirwo ndu ndikwenda no njukirije ko na kiro ndi nakio Njuki nĩ aigua aca chairman nĩ aheana anja chairman nĩ aheana anja atiriri chairman nĩ aheana anja atiriri tũthikĩrĩrie o haha mũndũ ũrĩa ũiyĩte indo ciake acokie ndekũrara tu haro wako kuorogi we tu tikiri arogi thui kirima ndio takiri arogi ine agithi aige kanyamu haria yake akorona kore acokio ne ndai na kore ngidu na ruka mwarega tũnini andũ arĩa maiyĩte indo cia chairman nĩkĩ takiri arogi takiri arogi nĩ kũrĩ ũrogi gutikiri gutari we nĩ wona ũrogi giothe gutikiri mumu tarona mabunya macio mwathoma gutikiri gutari andu acio peace gutikiri gutari orari Mombasa urona nene koraigwa tutigula mabuku mũndũ mũrogi akoragwo hana atĩa macio nĩ maramekĩkire mbere ya thĩ ĩtanombu mũndũ mũrogi akoragwo hana atĩa ngĩakona Mombasa ĩni mũndũ mũrogi akoragwo hana atĩa izo tiũĩ no ni andu turaikumaga boti yani rĩu handũ harĩa tweka wega na twaigua ũhoro ũcio wa Ngai rĩ ũhoro ũcio kiugo nĩ maigua rĩu twaigua wega rĩu tũrathomagĩra igũrũ nĩ twanyita wega twaigua ũhoro wa thĩ ũrĩa yombirwo mũthenya wa mbere good mũthenya wa kĩũmba kĩ Ngai agĩkĩũmba gwagĩikarĩtwo gũtarĩ kĩndũ agĩgĩthiĩ ũguo rĩu nginya maũndũ macio mangĩ mothe na mũico akĩũmba mũndũ na akĩmwĩra aciarane aihũrie thĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ kũhurũka ahurũkire atiriri kindu kiria rugama kindu kiria riu turikaga ri riu tugioka baratha ko ni hari undu wa guthomithio wa kirikaniro ri mundu arikoragwo na karamu na ihuku akandika agathi guthomera mucii nigetha orio kiuria haria akauga ta point ri tũturie Njuki Ngai ombire kĩ mũthenya wa mbere ariganĩirwo kĩacokie master Njuki ndangĩriganĩrwo Ngai ombire kĩ mũthenya wa mbere na ũkĩre ũtige gũkoma ombire thĩ na igũrũ waigua thĩ na igũrũ mũthenya wa kerĩ nĩ ngwenda kũriganĩrwo mũthenya wa gatatũ takani ombire indo iria cikaraga maĩ-inĩ mũthenya wa kana iria cikaraga thĩ ya igũrũ mũthenya wa kana ũcio nĩ wenda kũriganĩra mũthenya wa gatano onaguo wa gatandatũ ndakĩũmbire kĩrĩa ndakĩũmbire andũ agĩcoka akĩra andũ maciarane tondũ andũ maticianaga thĩngĩrĩ thiru aha nĩ ũrona ũtaciaranĩte ithuĩ tũciaranĩte twĩkĩte mahĩtia mwĩnaũ ta rĩu Ngai mwĩnaũ twĩna kamũigua wanyita tondũ andũ korwo nĩ magĩgũciarana ta ithuĩ atongo akĩrwo kwamba mangĩambia kũingĩra mabũrũri ma Afrika gũciarana kũrĩ bata ndũkĩmũtare gũciarana kũrĩ bata tondũ onakorwo nĩ kũrĩ twacitangwo na tũtagwo tuohwo na tũkũrwo mabĩngũ tondũ nĩ tũgũtũma bũrũri wa Kenya ũke athũngũ gũke andũ matarĩ airũ gũciarana kũrĩ bata nĩ araigua wakĩũka mũigua gũciarana kũrĩ bata nĩ ndaria wega Ngũgĩ Ngũgĩ nĩ ndaria wega kaigaragia ũhoro wa nĩ aria wega ũngĩũka athũngũ nĩ mangĩtĩkĩra tondũ athũngũ makĩrĩ andũ ogĩ
mabũrũri ma Afrika ndĩthikĩrĩrie mangĩũka athũngũ bũrũri ũngĩ wa athũngũ rĩu mũthũngũ ndona handũ ha kũingĩrĩra tondũ nĩakũingatwo nĩkĩ wĩtirarie Caster nĩakũingatwo nĩ mũndũ mũirũ maũndũ macio tiganaine okaga ena permit ũgũika ihinda rĩigana atĩa akiuma kũrĩa oragio ũgũika ihinda rĩigana atĩa Kenya kana mabũrũri ma Afrika tondũ gũkũ ti kwao ani na ihinda agathiĩ acokete kwao kĩbandĩ no ngiri endaria kũrĩa Ati ũngĩte kĩbandĩ ngiri ĩmwe nĩguo handĩkĩtwo ngathĩti ũngĩte kĩbandĩ tũrĩkĩrie baratha hena mũini ũrakĩarwo ũhoro wake tũrĩkĩrie baratha hau he mũini tũkwĩragwo nĩ mũini ũrĩkũ tũkwĩragwo Chairman nĩ mũini ũrĩkũ kuga atĩ nĩ mũrwaru DK ainĩte nyĩmbo ta irĩkũ Ngai kamahũa jana nyoni cia rĩera-inĩ wahire kisi mĩrongo nĩcioka mĩrongo we budai tondũ mũrathaka nani nĩ mũkona nĩ Everest Rudis ndoka mũrata ndoima thĩ cia kũraya mathori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo mũgũnda-inĩ kamahũa nyoni na njũkĩ cia rĩera-inĩ na ũrĩa iraĩrĩkĩra ĩwe ũratindire hau ha kisi mĩrongo enda karĩ kĩ Chairman ũngĩnjĩra tareke tũigue Chairman gũthiĩ kwa maĩ ndari ingĩkomo mũthitangwo muonete ona riũa rĩngĩinũmia maitho mũthoni wa njokeria mũtumia ndũgĩtwarithie no ũinĩte nĩ DK mbũri ĩrĩa mũciĩ ndĩrĩ na mũramati kwaga mbeca rwĩmbo rwa DK rwakagire ndikũmenete tigani wagi muru mũrĩa nama na kamuti Namenya. mũrĩa naka aranĩahĩaga rwĩmbo rwa DK rwa mbere rwarĩ rwa kuga tecero maĩndo magana matandatũ rwĩmbo rwa DK rwa mbere rwarĩ rwa kuga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na ona maringithie mũcibi nĩ ũkwenda ũngĩrĩu ũyũ nĩ ũthirire ũyũ ũguo mũndũ ũcio narĩ mũrwaru arutĩte wĩra mũnene mũno Ngai amũteithie no mũthĩ we nĩ warora mũno nĩkĩ warora mũno ũguo mũthĩ nĩ wahiũha mũno mũthĩ korwo wĩ mafia mũndũ ũrĩa tũranjĩkũra mũkene na kandu atĩ ndĩ mũndũ mũkĩgu ũngĩhamba ta ngarĩ ndiragwo ũguo niĩ nĩ mũndũ aragwetwo nĩ Ngai ũgathiĩ gũcera gwa Promito rĩ wabici kũrĩa Nairobi rĩu rĩ mauga kwa wanjũ nĩkuo tũkwamba gũthiĩ kotagĩamba ũthiĩ gwa Promito wabici ũkone kũrĩa Jimmy aikaraga nĩ ũrĩ wathiĩ kwa Jimmy wabici ndũkahota kwambĩrĩria mathabu ũthiĩ graduate by steps kũu nĩ ndĩrateng'era mũno nĩ ũrateng'era tarĩu akorwo kũrĩa kwanyu wekire atĩa nyũmba nĩ mwarĩkia tũti tũrarĩkia kwau harĩa twahĩtaga atĩ kũrĩa kĩanda ndagurĩtie twahĩtaga atĩa atũkĩrakĩra gũkũ nĩkĩ gũgakorwo nĩwakĩwona kethabe tũigue ũrĩa Chairman arauga ũtithiaga ũguo haya mũthenya ũcio ndũgwĩbanga Duberi atũkĩrake nyũmba icio nĩ mwarĩkirie harĩa twambaga Kĩrigiti kana Kĩrigiti nĩ kĩrigiti memory yake nĩ njega araririkana ndiakĩrikana nĩ atĩa ũyũ nĩ mũndũ nĩ ndake ndetukanagia ũyũ aca nĩkũ tũgũcoka tũthiĩ
tukumenya horo ucio ano kore turari ni one riu mona raini ni tigane nyumure kironi ni gicio ndire ona ndire maundu maingi nuko na ruhara tuthite tukehingura bara zeno mere tuna nuguri kujutera kodu koru muno na ndutina nginya na kira twina indo citu nginya tuka explore tukona maria maitu koru gutare nginya iria ni tujete na tugeka kuwe ni ukenete muno nundu wa baratha heni tukiambiriria gutiari ona ki ni kuga ndauga atiri akorwo ni kutwara coka horo wa Mombatha twandu angi monaga maundu matamare megogu kura Mombatha 77 ni kwa twatura twaniniri mirimo lo miaka 10 nayo na iri kuma 77 yani kwa twatamite ogwo twari kuri Mombatha twari kuri hira twari Mombatha January ni kwa twatamite ogwo ni January twari ku ni kwa twatamite ogwo ni undu wa iria riu na tugaia gituteithia na ndorege tukunana ndorege kunuka no matha no tigai kuwa ndorire na tukirikana no ni ndathi Sweden ni ndinado ndaikaigire no gukuha ni gutuika maugaga atirete ni urire kumbe ni omorite cia twa na ni ndathi Sweden na magtika ndathi kwa ndege ndathi Sweden ni gutukana nyamu tune kuterera na nyamu tugiuka nacio no tukuga twarire Mombatha kuu ni gwitu ni toni kumana ni kwatagituraga na andu acio akenyo tuko twathi gucera katiguo wanataka gukundira twa Nairobi cinema na wangu icio kwa acio bari akinyata ri miaka 53 rigo meri iri ndirutia gicoka mucii kwena ndigo kututia ni twarinire ni ru Nairobi ri kuri hindi gucoka riu Nairobi no kiraigua muda no tuthina kurenda guri turathia no Nairobi ndigicoka ona twathia Nairobi tumaka Nairobi na kianda turatwa city market kuri kugo turakura kilo tutari kuo ona kono twikaga ati kurakirwo na kurarika ni miaka ni etagirwo miaka ya na kono 77 ni akona miaka yo 85 nyumba cio ciothe cio mugwanja ri botige ni gukena abai ndo mayona jiro kama tio ni cio cigana mugwanja botige Ugwa Jimmy. Ugwa Jimmy bitu. Jimmy bitu. Weti ari Jimmy ya horo. Nyumba cio ciothe nyumba inyanya. Kono girio ne rugano rwa kamuigwa. Ni kwenda gwatire ni kwambia kutina. No kono ni rai ni ri. Andi rai wa ni ri. Ni miaka 10 na no mwe hau uguo. Cio twekaga nginya itefae ni. Iyo ni jamba. Niko iruge. Getigo tuteko ya kiruga kuri handu thiete ogaka akoni bayo mutio tugi ucio ni hora makari maheni uraria kahiri to nginya kwa New Zealand best twari kia gwakari kwa twakire miaka igana nyumba cio cio nyanya ri tokina cio kute thiri tokire miaka igana gitio nda kumwira gitito njuke ni anyita uria kamuigwa rauga aroiga atia kamuigwa aroiga atia Nani tora aroiga atia haya ni uhoro ni haya aroiga atia turakuria aroiga atia 59 ni miaka 10 tamurio aroiga atia wiwe karera nyita aroiga miaka 11 nyumba cio nyanya ri ikirika ni miaka 11 na gutera cikirike hari Hilton ngai cigo nyumba icio akwa mutiraigua egweto Wild niyo etagwo New Zealand Golden Bells baya batigwa na maya matu New Zealand Golden niyo bacho ndaguthomithia New Zealand Golden Bells niyo etagwo Wild nethe ekwete the milioni 8.5 atega kwa milioni 8.5 pesa tiga pesa koreke Yoko auga ni nyumba ĩgakuua andũ andũ ekwete the milioni 8.5 arĩa marĩ ho no mugakorwo muri andu njuke ni kiuria aroria acha ndakorio kiuria ni andu aria kuwete ciana ewa tani andu aria ate ni andu aria kuwete ni andu aria riu twana miaka yo twana miaka 12 ri uragera kuri nyumba-inĩ ĩyo yagera nyumba-inĩ ĩyo twathi kwa Jupiter ri nyumba icio tutiraga itire iguru iguru
Ai, Jupiter nĩ ikaraga andũ. ndagwa atire niko twathire urametaje kokora ni nayo biyo twatigare. Nduberi. Tiragera iguru tugathiruka uguo. Tugera iguru highway uguo iguru. Expressway. Expressway. Tondu gwe tuaga ng'ombe ri. Tene kura hana gogu. Hau ndo akimuingira muno kumenya aretua ng'ombe. Na acio ni ng'ombe. Nĩ kĩimbara. Yego atiriri. Atiriri ukuga nyumba wagweta Hilton. Nenda gwata nyumba cio nyane cikuite thi. Wagweta 3 new golden Brazil. Africa. Africa ndio amiona. Africa ni riku. Tajira hana uganda wale. Peace uthie ciri gwa nyumba ya gwete gwatia. Poganda tiga po eno ri ha mwisho. Wamiona? Niramemenya njuki. Nyũmba ĩmwe no cio. Africa, Brazil, Railway, India, China and new 800 downtown. Tiga ni Mombasa. Na Hilton. Jua hala twale hamo gairo china kiriari. Yo ni 800, ndio ame 800. Hadi downtown City Market, Central Africa. Wamiona? Downtown? Getio Central Africa. Ino eto kwa bera Macmillan Library. Tamurie kiuria njuki. Nyorasi Tuwe nawe nike kari tu hagutaramenya. No ione we biology. What is biology? Rorio niki kia What is biology? Rorio what is biology? Master. Nike kari tu hau Macmillan. Hau tihoru. Jihoru gitu munda ndia muthomithia ni guthaka na maundu mathi. Na ni uri hana. Na ni uri hana. No gire tutiana. Tara muthenya uri ula thoma mathai 110. Muri gutire mukino mukihumithia. Tamurie kiuria ukwenda kuria chi master. Utwae nake boti Jesus. Tonu athire ni hongimenya ndi kugatiriri gidu kono cio boti giri ha mukuyuri. Tutura 75 ni hari ungimenya turanyoragia. Turanyoragia. Njira ni hongimenya. Twatigite kuhana uguo. Tukari horo ama. Ikagoragia marigu ina kuguku. Tudiramenya ni turuka kudiramenya. Ogethi gutiga ginya ona stage cia cenjiro gucoka uthirna. Nduri. Tujiraga. Thank you. Thank you ni tondu wa githomo ki. Ni jeru kamya ni jeru gutihana mu agikati. Thank you. Njuki no igua horo wa Macmillan. No igua Fort Jesus. Torare kuo. Macmillan Publishers igua ni kimekaga. Macmillan. Kana tohe horo na ihenya muno aye. Ito Macmillan Library kameo for that one ira kwa mwaka. Bagulu ni wa kuciajirie. Jamani njuki arauga ni uraria na ihenya akaga kunyita maundu. Ni njaragia na ihenya uguo ni njaragia na ihenya uguo. Tondu ni ati ni itherwe nario. Auga ati ugithomithia ati ni kumuthomithia ndiamuthomithia. Auga ati ni uraria na ihenya muno ndani. Ati ndanyita maundu. Agirwo ni guguthikiriria. What is biology? What is biology? What is biology? Njuki. Na ndio no kurika tunarikania Bible. Umuthi ni gubatara kunywa kagirathi ya kavieni. Biology is the study of the earth. Na ndio ni kukati ndo taicio. No ritwathi. Ritwathi na ndio ndicokagira undu. 1824 zeros 55 trillion 1824 zeros 155 trillion 55 ndicokagira undu. Nganyita namba icio njuki. To chairman auga ndegucokera. Tacokera ri. Ucio rogo ni urito wathi. Ni urito wathi. 18 18 million. 1824 zeros 155 trillion 55. Tacoka mwira tacokera uguo. Ndiko kienda kuona ihenya. Tacokera uguo aroiga ta 18 kira ucio ni wathira. Kira gwika ndiko ni kienda kuona ihenya ni kwa ucio ni undu muri. Ndaka no monyana nonaga na andu mai. Etagwo binomial nomenclature. Ai no. Ndio kwa githungu ki France. No go. Tetagwo binomial nomenclature. Binomial nomenclature. The study of the stand of the earth. The study of the earth. Kauria Jimmy. Acha ni oi. Ngomenya ni China. American China. Tu ni githungu ga China kia France.
no kula turari muthuri ne kwenda rithia handu ahinguke githungu kiu akitaguo mothe ukirare munogoku muno andu ameto promito hii athiga igatiri thikiria araiga gwakinjikagia kirathi haria uguo gakabienda akahota kuhinguka wega hari undu ndireciragia maundu ma kambuni no tongora ni kurikia turarikia riu rikiririe njuki kugwetera ha gweta ndenda eke ati ha ni kwa ndiraria maundu ma promito kumwire akureke warie atiriri promi ndamwira ati Tarĩria Chairman nakwa anyite macio. we ratũthikĩrĩria nyamũ no tokoragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Baba Jimmy Kagoni ndĩragweta atĩrĩrĩ na mũkire wega ndĩragweta kauga atĩrĩrĩ andũ a mendo mũndũ endaga 30% agũkura mũtaraba waku o ũrĩa ũigana ona okorwo nĩ mũnene ndũgamakio nĩguo ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ agwakĩra nyũmba yaku kũringana ũrĩa ũrenda haya duma nĩjua mũndũ aruta 30% gĩtũmi tondũ mũndũ na gũgũteithia mũno akoreta thimiti nduma handũ ũtũre haya ũigĩte mahiga na kagoto kauragĩrwo nĩ mbura ndũrĩ mbeca cia bundi ndũrĩ akorwo nyũmba ya ngoroba ndũrĩ na cuma ndũrĩ mabati indo icio ciothe nĩ indo cia goro na mũndũ no gũkuira nyũmba yaku ĩrĩ yothe agwakĩre bata no 30% ũmũnengere mbeca icio na akwĩra arakuga atĩ okorwo ũrehage kĩndũ kĩnini wakinyia 30% na ũgwakĩra nyũmba agũkuire mũtaraba ũcio ũyũ wothe na okorwo nĩ mũraihu atĩa kana nĩ mũritũ atĩa agwakĩre nyũmba ĩyo na nĩyo njĩtaga thahabu agwakĩre no nini onini ũrĩaga ũkorwo ũrĩaga onini nyũmba ĩyo ũgũtũra ũkomboritagia nyũmba ĩyo ũngĩaka kũndũ kũrĩ na andũ atĩ nyũmba ĩyo nayo warĩhwo mbeca ona ĩgakũhũra njeki ũkahota kũnengera mũndũ ũrenda gũteithia arateithia na nĩko njũa nĩ ta mũbĩa tondũ ũraruta kanyamũ kanini tu agwakĩra nyũmba tia gwĩkuithia mũtaraba nengera mũndũ ũgwĩtwo Baba Jimmy Kagoni agũkuire mũtaraba ũcio agwake nyũmba ĩrĩa ũrenda na nyũmba iria nyonete nĩ nyũmba cia mbeca nyingĩ mũno ũguo ndũgakuaga atĩ ndagũgwakĩra nyũmba ĩyo ũrenda bata nĩ rute 30% agwakĩra nyũmba na kerĩ tia kuga atĩ no ũrĩhũra thimũ ingĩra gwake obici-inĩ waingĩra gwake obici-inĩ kũu nĩkuo ũgwetera mwaki makoragwo kũ makoragwo marĩ kũ hetagwo atĩ handũ hau nĩgetha mũndũ ũcio ahote kũingĩra gwaku akũmĩra njĩra ĩrĩkũ Makoragwo harĩa hakuhĩ na City Market. City Market ĩno marigiti City Market barabara ĩrĩa Chairman ikaraga akĩgwetaga City Market gweta mwaki andũ aitũ Roita Street nĩ kũkuhĩrĩria na ũcere na kuo nĩ ũingĩra kwao makũmenyithie ũmĩhoro wa Baba Jimmy Kagoni akuonie ũrĩa ũgwaka na kĩrũ kĩraruta 30% mbeca nini mũno tũgokorwo nĩ taniĩ no utie 70% korwo nĩ taniĩ ndĩrakĩra andũ no ũyũ agũgwĩtia 30% kanyamũ kanini mũno agwakĩra nyũmba na ĩthire mũndũ aruta 30% mũndũ ũcio akathiĩ aingĩrĩte nyũmba ĩyo ũkamũrĩkirie nyũmba ĩyo yothe arĩhage kĩndũ kĩnini akorwo na mĩaka igana mwaka mũgwanja mũndũ ũcio nĩkũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna mbeca ciake ta milioni 2 akũnengereria hau nĩũkũhe kĩndũ ũkũmũhe no kũmũrĩkĩrio nake nĩ wamũrĩkĩria nyũmba kwĩ kĩndũ ũkũmũtinĩria mbeca harĩ mbeca-inĩ icio ciake ũrĩ angĩkorwo na kĩ nĩ oka na mbeca icio ciothe akũrũndĩra akwĩra we rĩu menye kĩrĩa ũkũndinĩria rĩu ũcio ndekũrĩha baida nĩ baida atakũrĩha ũkũringana nĩ nyũmba ĩrĩkũ arenda nyũmba arenda milioni 2 tia gũtheka ũratheka nĩkĩ atĩrĩrĩ kana he kĩndũ ũkũmũrengera ĩni rĩu yake ndũĩ nĩ akĩgĩa raithi tondũ nake ndararĩha njahĩrĩra njahĩrĩra atakũrĩha no nyũmba ũmwekĩre rĩrĩa arenda he mũndũ wanjũragia ũguo atĩ nĩ arenda nyũmba ta milioni 2 no agakĩũria atĩrĩrĩ nĩoka akũnengera milioni 2 wekĩra mũhuko agakĩũria atĩrĩrĩ kana ũmũtinĩrie 200,000
Rĩu to nake ndekũrĩha njahĩrĩra rĩ nake ũrĩa ũtauma na thirĩ rĩ angĩarĩha ciĩ mirioni 2 na ngiri ta 100 kana 200 igũrũ rĩu ũyũ ararĩha hatarĩ icio nĩguo aroria mũndũ ũcio mũndũ. Thank you. Rĩu Jimmy gĩtũhe namba ciaku cia thimũ tũrĩkĩrĩrie. Namba cia thimũ citũ rĩ kahi chairman nĩ aciũĩ. Namba cia Promito nĩ irĩkũ? Nĩkĩ? Ni mũciũĩ icio. Nĩngũmwĩra mũkuhĩrĩria kwa Promito na Promito to kũhũra thimũ kĩndũ gĩa kĩna bata mũno ingĩre kwao. Na wona namba Basic Kagoni na ũkonereria akonereria kũrĩa kũingĩra nĩgetha wakĩrwo. Na nĩ mabu nĩ mũcaragira andũ. Na tiga atia. Nĩ ithuĩ tũcogoragĩra mũndũ. O mabu ĩrĩa arenda. Mũkamũrĩa nyũmba hana ũũ. Ndoka nĩ mabu yake. Angĩũka na yake nayo no tũgwaka. No mũgwaka. Harĩ ũndũ ũngĩ naho. Mũndũ ũngĩ ũranjũragia. Mũndũ ũcio nĩ arenda kũgũra buroti ya mũndũ. Ĩtuĩke yake. Ĩtuĩke yake handũ buroti ĩtuĩke handũ ha gũkomboraga. Nĩ mũgũragĩra mũndũ buroti. Ithuĩ twendagwo gwaka. Mũtigũragĩra mũndũ buroti. Nĩ mũgũragĩra mũndũ buroti. Twendagwo gwaka. Gwaka. No buroti mũtigũraga. Ĩgatuĩka ya mũndũ ũcio arĩhage. Ĩngĩruta 5%. Twendaga akorwo arĩ nayo. Akorwo arĩ nayo. Ithuĩ mũno nĩ gwaka. Nenda ũria atĩrĩrĩ mwahũmũrwo gwaka no mũndũ ũcio nĩoka na 30% mwana ta inyuĩ mwakĩte nĩ ta inyuĩ mwakĩte nyũmba ĩyo mwamũgũrĩra rĩu ĩtagwo mortgage ntakuga atĩa mortgage nĩ toguo rauga nĩguo ndĩrauga mũndũ ũrĩa nĩ maiguithĩ na mũndũ ũrĩa mwene buroti ĩrĩa nĩoka akwĩra 30% akwĩra atĩrĩrĩ akwĩra ngũrĩra nyũmba ĩrĩa mũgũrĩre nyũmba ĩrĩa mũnyi mwarie na mũndũ ũcio mũiguithania wagĩo mũkũhotana mwahotana nĩ nguta 30% na mwĩtĩkĩre ũguo ithuĩ twendaga mũndũ tũrakĩra mũkwĩra mũndũ indo mũraruta gĩthaka moka mũgaka no kũgũra buroti aca mũndũ ũcio nĩguo aranjũragia. Haya, thank you Jimmy tũrengerera namba cia thimũ wĩra ũyũ wa gwaka mũtigĩra kũgũra buroti mũgũrĩre buroti wĩra waya nĩ gwaka nĩ nyitire ũguo mũndũ ũcio arenda akĩrwo agũre buroti ĩrĩ yothe master nĩ acokia kĩũria 30% kana neke atĩ asa ndangĩgũrĩrwo njũkĩ atĩrĩrĩ kambuni ĩno wĩra wayo rĩ nĩ gwakĩra andũ marĩ ono ũcio no thĩna ũngĩ wakorwo wĩna buroti nĩtũiguire ũguo ũguo nĩtũĩ ũguo nĩtũiguire ũkagũrĩrwo buroti nĩ mũndũ ũrĩa ena buroti yake no nĩoka auga atĩrĩrĩ ũguo Mr. Kagoni thikĩrĩria mathi maiguithania ngũrĩra buroti ĩno no ĩkũruta 30% no igua aya tikũgũra magũraga nĩ gwaka makaga ndanyita ũguo no nĩ gwaka toko tũrakĩmũnyitĩrĩ na maũndũ mangĩ no mamwe ndĩ no mamwe ti mamwe mũtithiaga ũguo atĩrĩ Mr. Jimmy kambuni ĩno wĩra wayo nĩ gwaka nyũmba tũiguire ũguo ũkamba ũkaruta 30% tũiguire ũguo ũtige ona ũkĩaria rĩ nani nĩ ngũkirĩte tũiguaga ũguo rũgame kambuni ĩno wĩra wayo nĩ yakĩre mũndũ akamba akaruta 30% nĩ ũndũ wa bari ũcio nĩ ya nyũmba ĩyo ũrĩa ĩgũkorwo ĩkinyĩte akorwo nĩ ya mirioni 2 ũkamenya 30% nĩ kĩna akorwo nĩ 3 o ũguo no kũrĩha nĩ mũrĩrĩhaga kana mwene nĩ arĩrĩhaga 12% thĩinĩ wa mbeca icio thutha wa ihinda rĩa mĩaka 7 no tikiuga atĩ agakũgũrĩre kĩea wambĩte kũruta 30% ũgĩcoka wendie kĩea kĩu Jimmy rekereria tuthie rekereria Jimmy namba itũ ya thimũ nĩ 0729506506 mũtũhũrĩre thimũ we wĩna kĩea na nĩ ũkwenda gwakĩrwo o ta ũguo bwana Njũkĩ aragweta na noguo master aragweta 0729506506. Thank you very much. Thank you so much. Thank you chairman tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Njũkĩ nĩ gũtũhoithia nĩ mũhoithi mũngĩenda hoya nginya ciugo gwa ciugo hoya tuthie nĩ ngũhoya njugie atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nĩ mũkire gũthara mũkiuma kũrĩa mumire kũndũ kũraihu na indo nĩ mairo nyingĩ na mwakinya gũkũ na tũkũmũhoera Ngai nĩ ũndũ ũguo twanyitanĩra baratha njuge atĩ mũcoke o rũgano rwega Ngai arĩ mbere
na njuge ati maundu monithanagio ni Ngai tugacoka haha ororigwo muthenya o ta uyu na tunyitanire na moguo ati tukuona DK ati tuguthi kuria na ndauga ni wega muno ndakimwira ni wega muno na mundu amenyagwo na mathina mundu amenya mundu wake na mathina rira ena thina auka kumuruta ruwi niguo ni kuuga mundu tugwitwo DK tuitumwone uguo ndine maundu magi gugweta o macio na mucoke thayu Ngai ari mbere tugacoka haha ororigwo otoguturaria ndine maundu magi nguga amen amen na we chairman ucoke kuhinga maitho andu makihoya Ndaria ka Jimmy Kago. Ndio sio kunumirira na. Oh. Kunumirira ki? Ka kurumireire muno. Ni ukuingite maitho. Ni agukurumire ni Jimmy Kago. Ndakigwa Thank you. Turara hende wake Ngai enda. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.